Imenya ndũkanegwatanie na inyui cia njohi, ona kana andũ arĩa metagwo ndĩa nyama, nĩ gũkorwo mũnyui njohi na ũrĩa kĩrĩi, acio makinyaga rũcinĩ gũkĩara. Ĩ mũrũ wakwa, ũgũta wĩhumbithagia mũndũ matangari, mũrũ wakwa kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega, ũrũme mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo, kĩmenye ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga, nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtwĩroragĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrũmagĩrĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũka mũgatwĩrorera. Mũtarĩ ho tũtingĩũka haha, na nĩ tũmwĩraga ũguo kaingĩ. Thengiũ nĩ gũtũcĩra na gũtũraikĩra na gũtũsubscribĩra. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Mũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuokĩte na mũtungatĩri Shama, na thutha wa gũka na mũtungatĩri Shama gũkagĩa na andũ erĩ atatũ mekũhũra thimũ makauga mũtungatĩri Shama acoke. Na due to public demand, mũtungatĩri, nĩkĩo wĩ gũkũ. Karibu na sana. Ngai witũ akũrathime. Amen. Ndarikana ciugo iria watũthomeire, maandĩko ma atĩ ũgũta wĩhumbithagia mũndũ matangari. He ibuku twathomire rĩa thimo nĩ ũndũ wa mathirĩ. Ndũgatuĩke mũndũ ũrĩa Ũrĩkombanagĩra, ũrĩtuĩka guarantor. We nĩwe ũrĩhaga mathirĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo gĩatũma nyine rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rũu rwĩtwo nĩ kamburi. Ruo ndainĩte mĩaka ĩyo ya tene rĩrĩa twatũraga kũrĩa. Mũgambo. Yes. Mũrũri nĩ ũrĩ. Nĩ Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ gũka. Amina. Na nĩ ngakena Ĩĩ mũno. na nganyiha tondũ ũhoro ũyũ tũheanaga wambaga gũtũkũra ũkombo-inĩ. Na ũkombo ũmwe wa mbere nĩ gũkorwo wĩna thĩna. Na topic ya thĩna nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ kũmĩaria tondũ andũ aingĩ nĩ ohe. Nĩ ohe. Nĩ na ũndũ ũrĩa ũtahotanĩte ndũrĩ mamũraka igũrũ rĩaguo. Njuge na Gĩthũngũ tondũ Gĩthũngũ nĩ kĩthaka. What you have not disputed, you are in agreement with it. Ũndũ ũrĩa ũtakararanĩtie naguo nĩ wĩtĩkanĩrĩtie naguo. Ta rĩu niĩ nĩ ndetuĩririe ngĩona rĩtwa Mũrage, nĩkĩo wonaga rĩu ndiĩtagwo Mũrage, rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Mũrage, ngĩona nĩ rĩa thĩna. Actually niĩ ona ngũĩ Mũrage. Rĩu korwo ndũranjĩtagwo Mũrage ingĩrĩ mũkuũ, onokorwo rĩngĩ ingĩrĩ ti muoyo, onakorwo ti muoyo nĩ maũndũ-inĩ, maũndũ mangĩ indo-inĩ, ũtonga ũrĩa Ngai akũhete. Tondũ rĩtwa nĩ thĩna. Na nĩkĩo kuona ona Biblia-inĩ andũ nĩ macenjagio marĩtwa mao. Jesu ndetaga andũ magatũra na marĩtwa mao. Saũlũ arĩ mũragani, agarũrirwo, agarũrũka agĩtuĩka Paũlũ. Petero rĩ ainainaga tondũ rĩtwa Petero nĩ kuga ithanjĩ. Agĩtwo Peter. Peter nĩ nĩ ihiga, a solid block. Ona Abrahamu ithe witũ wa wĩtĩkio Abraham. Etagwo Abraham, ekĩrwo kĩgongona-inĩ amenya Ngai e Al Shaddai, Ngai ũrĩa ũrejuvenateaga, Ngai ũrĩa ũhoti wa kuongithia, tondũ Ngai kambuni nĩ arĩ nyondo. We start from him. Tũiguaga kuma kũrĩ we. Na nĩ twaririe ũhoro wa iria the other time. Na wanjagĩrĩria tondũra ũkonga iria kwĩ Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩgagũkũria. Sara nake rĩ etagwo Sarai. Nake aingĩra covenant-inĩ agĩcenjia. Nĩguo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ Ngai wa covenant. Na korwo nĩ ndaikarĩire na rĩtwa rĩu ngeng'anage narĩo, nĩ rĩngĩangunĩkire. Andũ arĩa othe metagwo Mũrage gwitũ othe rĩ mathiaga magacokio thĩ. Na wĩtĩkie nĩ thĩna. Ndagarũra rĩtwa rĩu rĩ, ndagarũrire immediately ndarĩkia college. One of my first cousin iteciragia no wanjĩte ũguo augire Mũrage wa Nduta nĩ aragũrũkire, aga wĩra, rĩu areita mũrĩo. Ndieciragia atĩ no ecirie rĩtwa Shama nĩ kuga mũrĩo. Ndũĩ nĩ contempt, kũnyarara. Kũnyarara. Na nĩ ndathire ũguo Ngai akĩnguũragĩria tondũ ona Jakubu rĩ, rĩtwa Jakubu nĩ kuga conman. Ĩni a supplanter, a deceiver. Ambĩte agakoni ithe. Nĩ akonangĩte manyacemania na mũkuru wa Jaboku rĩ. Ona nĩ Ngai endaga gũkoni. Ona na karũgano gake to kega. Ũguo tikega, na nĩkĩo akonirwo nĩ Labani mama we. Na, by the way. Mũirĩtu ũrĩraga nyori ũyũ ũretwo Lea. Ĩĩ, ni mũndũ ũgwĩtwo Lea, na nginya ona kĩrathimo gĩake no nginya angĩaunirwo kũgũrũ. Exactly. Na nĩkĩo ũrona maandĩko marathiĩ na mbere makĩra Esau akerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkeohora icoki-inĩ nĩguo ũgatobora. Ũguo mũtũrĩre wa Esau warĩ easy anga. Warĩ easy, warĩ Tondũ no kwĩruta icoki. No kwĩruta icoki tu. No karũgano ka Jakubu. Ah, ora Biblia nĩ ĩrauga ndi Mungu alipendelea Jakobo. Nĩ kwe wendire tu. Tondũ ona Rebeka haha agĩthikĩrĩria ithe rĩ, Esau na nĩ akũrire rĩ, athikĩrĩria akiuga arenda kũrathimana rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ngwĩciria Jakubu nĩ andũ arĩa metagwo Jakubu baba, ũka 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 ndadi. Gũtũnio. Gũtũnio. Baby Na ona na ona rĩrĩ mũtungatĩri nĩ sorry nĩ gũgũtinia. Githĩ no ndagĩka ya mũico, ndagĩka ya mũico Jakubu ũteithio wake ndaumire kũrĩ we Esau. Ndagĩka ya mũico piũ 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 piũ. Nĩ ũrona nginya nĩ akinyire handũ agĩcenjererio mũcara nĩ mamawe na andũ me ũiru. Yes. Brother. Yes. Mũndũ agakwandĩka wĩra no ndendaga ũgatonga. Roho ũcio tũwĩtaga wa Labani. Labani arĩ na roho wa kuoha na nĩ mũrũwe aroha. Kwanza akamũkora akamũhe karũgano tarĩ ga true story, mbũri iria igaciara cia kĩbuu nĩ ciaku, ndakwĩhokera. Rĩu rĩrĩa amenyire ũguo nĩ gũgwĩkĩka rĩ, arokire rũcinĩ gũthamia thenge ciake kũruta handũ ta haha tũrĩ nginya oro karau thikũ 3 o thenge itikahaicĩrĩre harika cia Jakubu. Na nĩ mũthuri mũgima. Kũrĩ andũ me ũiru atĩ angĩmenya ndara cia ĩno nĩ gũgũteithia akamĩeheria. Nake nĩ anyu. Na nĩ anyu. Tondũ nĩ mamawe. Ĩĩ, ngũgũra ndũrũme, ngũgũra ng'ondu ĩ. Ng'ondu yoka hau mũciĩ rĩ. My neighbor rĩ. Gĩthenge gĩtũrũme gĩgũka gĩkĩhaicĩrĩra. Oire ng'ondu ĩyo akĩũraga. Amĩrĩire nĩ tondũ nĩ arĩ na appetite. Nĩ tondũ nĩ ahaicĩrĩra mbũri yake ya cama. Rĩu Ngai njega rĩ, ĩkĩgwatia kwanza yaciarire gĩtũrũme kĩhana ithe. Copyright. Kũrĩ andũ mangĩmenya njogoo yaku nĩyo ĩmokĩra, njogoo yao nĩwe ĩmokĩragia mamĩrĩe, nĩwe ĩgũkĩragia. Nĩgetha ũthiĩ ũkone wega. Ĩĩ, ndangĩenda gũkĩrage rĩu angĩmenya njogoo. So nĩ roho wa Laban. Yes. Na Genesis chapter 31 kuma 8 nginya 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jakubu akĩrota. Kĩroto-inĩ, na nĩkĩo twambĩrĩirie ngĩkwĩra ũrĩrĩ nĩ kĩgongona. Yes. Ũngĩhota kũrota wega harĩa Yes. ũrĩrĩ-inĩ. Yes. Mama nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũgũthiĩ Yes. kũnene. Ona? Yes. Arotire akĩona hari thenge ikiuma igũrũ ciahanaga tarĩ ngathĩ. Na nĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩ gĩkoragwo gĩ gĩthaka rĩmwe ũgĩthoma, cigĩũka kũhaica harika. Nĩwanyita? Yes. Ciekaga ũguo igacoka. Igacoka. Ĩĩ. Kĩrĩa, purpose yacio nĩ gũka kũhũthĩra ici icokete. Iria ici rĩ, nĩ iria Jakubu, rĩ Jakubu areheirwo ndũrũme. Areheirwo ndũrũme. Koguo mwatĩ ũrĩ o igũrũ. Na no iciaranaga, tondũ No ici iciaranaga. ciaumĩte kũndũ, ciaumĩte handũ igũrũ. Koguo nawe ndũrũme yaku ĩ njĩra ĩgĩũka. Amen. Ũreterera Ngai. Ya Na gũtirĩ mahatha. mũndũ, ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩria. Bata nĩ ũmenye njĩra cia Ngai. Yes. Bata nĩ ũmathe kĩrĩra gĩkĩ. Yes. Na wĩiguithanie na andũ arĩa maratwarana na Ngai. Tondũ rĩrĩ, rĩngĩ tũhunjagia andũ makauga ĩno nĩ injiri ya prosperity, but that's not true because gospel is very expensive. Yes. Injiri ndĩngĩhunjio nĩ mĩkũnũ. Nĩ ĩrĩ goro. Ũngĩhunjia wĩna thĩna brother nĩ ũgũcambithia Ngai. Ngai nĩ arenda eteithie nawe na atarĩ arakũhũthĩra, he must own you. Ambia Yes. kwĩgwatĩre. Na Yes. Ngai ndegwetagĩra andũ magatigara ũguo, you don't remain the same. We gwatirwo nĩ Ngai, when he owns you, ũgatuĩka kĩũma gĩake ritho, yani Ngai agĩkũrora ũguo akona you belong to him. Yes. Number 2, arĩkia gũkũũni nĩ akũ-advertisaga, agagũtangatha, akarĩhĩra advert ĩyo maita rĩngĩ ta 3 mũthenya. Na nĩkĩo no nginya wambe ũmwathĩkĩre. This is why ũraigua Isaiah 62 ĩrauga atĩrĩrĩ, verse 2, na nĩ ũgetwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ rĩrĩa rĩkagwetwo nĩ kanua ka Jehova. Hau nĩho rĩu ndacenjeirie rĩtwa. Na ngĩgakinya that process, to gũcenjia tu, tondũ rĩtwa ndakwĩra rĩ mbara. Na nĩ nderutĩire igongona. I remember ndaiguire mũndũ wa Ngai wahunjia ũhoro ũrahutia ũtũũro wakwa. Rĩu ũhoro wa kũhanda mbegũ woka the other day. Niĩ nĩ kũigua ndaiguĩkire thĩinĩ wakwa. 1992 ũkĩruta ngiri mĩrongo ĩtano ũne mũndũ wa Ngai. That was a lot of money. Actually nginya onawe mwenyewe nĩ kũigĩrĩra. Hey, nĩ harĩ haritũ. Nĩ haritũ. Account yakwa ĩgĩtigwo ĩna ngiri inyanya. And I took that, ngĩigua Ngai anjĩra ndĩ connect na maguta. Mũndũ ũcio etagwo Dr. Leslie. Rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũmũigua. Andorire ũguo akĩnjĩra young man. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ young man akaburanaga itacenjagia ka ngirini. Ndirakĩona mĩaka ĩyo. Ĩĩ, karĩ na kahandũ ha kamũhũra getagwo Ring of No Confidence. Nĩũĩ rĩu, nĩ gũchapa. Nĩ gũchapa. Na ndaheana gĩcuĩrĩ kĩarĩ kĩnene. Rĩmwe ũkĩona mũndũ akĩiga njuĩrĩ ya buru ndũgeciria atĩ nĩ kĩrĩa, nĩ sag, Nĩ ria, nĩ ria. Nĩ ria. Nĩ ria. Nginya mbeca cia Nĩ kwendia nĩ gacembe challenge. gakaga. Ĩĩ, nginya mbeca cia kwendia nĩ challenge. Nĩguo nĩ challenge. Ĩĩ, na Yes. Rĩu kwĩ Ngai Woyanaga na kwĩ Ngai ũkaga. Rĩrĩa ndeconnectire na maguta macio rĩ, handũ ha kuomoka, anake marauga kuomoka, ĩ handũ ha gũthiĩ na mbere, ya niĩ tarĩ ningĩ ndatoka irima thĩiniĩ. Nĩ thĩna ũrĩa wokire. Tondũ ndoirwo nĩ kanitha ngĩtũmwo Banita kũrĩa kwa Makongo. Ngĩtungata kuo, ndakomaga buro-inĩ kũnyua turungi na kĩ. No reke ngwĩre kĩrĩa, what you have not paid the price, you have no value for it. Kĩrĩa ũtarĩhĩte thogora, ndũrĩ value ya kĩndũ kĩu. Na nĩkĩo niĩ ndiĩtĩkĩtie na kũigĩrĩra mũndũ moko o ũguo mwĩre pokea. Aca. Gymnastic icio ndiĩtĩkĩtie, that is Aca. spiritual witchcraft. Ngai nĩ arenda ũrĩhe thogora. Tondũ warĩha thogora ũcio, na nĩkĩo mũtumia ũtaracĩirie nĩ ũgũthaka na atumia ene, mwana ũtathomithĩtie nĩ ũkũ abuse, nyũmba ũtakĩte ndũĩ nĩ kĩ kĩu, kĩhonoko ũtarĩhĩire thogora nĩ ũgũthaka nakĩo. Reke tũthi kahora, mũtungatĩri, tũthi kahora. Mũtumia ũtaracĩirie, ndũngĩigua thithi na mũkawene. Aca, aca, ũgũtuĩka kĩmere kĩmere. Ndũrĩ handabu. Ndũrĩ mĩtugo. Atĩ angĩkorwo ndũrĩ na ciana, nginya mũirĩtu wene ndũngĩigua thithi ũgĩthiĩ kũmũhenia. Ĩni, tondũ rĩu rĩ ndũrĩ na thogora. Ndũrĩ na thogora. Ngai nĩ arenda tũrĩhe thogora, you pay the price. Nginya thogora wa kĩhonoko. Ĩĩ, rĩu nona kĩremba gĩkĩ gĩaku na ndirĩ ndĩrona gĩna gĩko, nĩ menya nĩ ũrĩhaga thogora. You pay the price. Ndũngĩhota kuoha kĩremba ũtekũrĩha thogora. No nginya. Wa gũtheria. No nginya. Na of course gĩtiheanagwo bure, nĩ kũgũra. Yes, nĩ kũgũra. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũtahete nginya mwĩrĩ waku, ndũheire thogora mwĩrĩ waku. Nĩ ti gĩaku. Ti gĩaku. So Ngai watwarana nake, he will teach you the principle of paying the price. Kĩheo kĩrĩa Ngai akũheaga rĩ, ũgĩkuaga for a time. Kĩagimara kĩheo kĩu nĩkĩo gĩgagũkua. Haleluya. Ũhoro wĩna cama. Atĩ kĩheo ndagĩkua ndĩ mwana, ndoka ng'imarĩte, harĩa kĩanjĩrĩria kũruta wĩra rĩu nakĩo kĩngue. Rĩu ndĩage horeire. Rĩu ithuĩ iheo nĩcio citũkuĩte. Reke ngwĩre kambũri mũgĩkũyũ ateithĩtie nĩ roho wakwa augire atĩrĩrĩ, nditimũrano ya mbwe Atĩ ndĩkĩria atĩ ĩhaitinagia kĩu nĩ ĩrĩa gĩkũyũ. ĩtarĩ mũrukĩ. Nĩ gĩkũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩmenyera gũthikagĩrĩria ndeto igakũhahũra, ũkona mũrugũ ũkamaka na ndwamenya ũramakio nĩ kĩ. Igũgũteng'eria ikũhire ihu na nduma na ũrugarĩ, ũkũhirwo ihu rĩa kĩ? Rĩa thĩna. Na rĩa kũmaka na guoya. Rĩa kũmaka na guoya, tondũ we ũmenyerete kũigua maũndũ gũtingĩhoteka, it is impossible. Atĩa? Ii, njĩra ĩrĩa ũiguaga you need to change. Let me tell you something. Mũirĩtu ũmwe arahikire ĩ, ahika kũrĩa atwarwo rĩ, nĩ nyũmba ici cia mĩkomboro, you look familiar. Ũraciona? You look familiar, nĩ hakuonete. Rĩu harĩ couple, couple nĩ mũthuri na mũtumia, macũthagĩrĩria ndirica-inĩ makona hĩ anga gatiũĩ gũthambia nguo. So madiscussaga kairĩtu kau kaĩ arahikire kairĩtu gatoĩ gũthambia nguo atĩa. Mũthenya ũmwe mũthuri agĩũkĩra, agĩũkĩria mũka rĩu, akĩmwĩra, "He karamenyire kũhũra nguo ta rora itherete." Mũka Haiya. akĩmũria, "No kabundithirie?" "Gũtirĩ, nĩ niĩ njũkĩrire tene ndathambia ndirica." Koguo ti nguo gatoĩ kũhũra, nĩ ndirica cio ciarĩ na gĩko. Awe tiga kũngeria, nĩ ndirica ciao ciarĩ Nĩ ndirica. Ũguo mũtumia ũyũ wacambagia kairĩtu gaka nĩwe warĩ na gĩko. Ĩ, nĩ ndirica. Ĩ, nĩ ndirica. Ĩtangĩkĩona. Tondũ ndakĩũĩ gũthambia. Toĩ. Rĩu muonere waku nĩ ũranindi kũhutio, ũhutio maitho kwanza. Mwaka ũyũ wĩ very young, maitho maku mone haya, ĩ kweri no hote gũkinya hana, ĩ kweri no hote kũgĩa kĩna. But the principle is this one: ũcarie Ngai na wĩnyitithanie na ndungata ĩtarĩ na itherũ, ĩna maguta. O kũrĩa kũrĩ geography ndĩramakania, the distance is not a matter. Wĩnyitithanie tu na maguta macio, uge rĩu niĩ ndigũikara ũguo itarĩ na mũnabii ũrĩndathagĩra, ũrĩa aragĩria ũtũũro wakwa. Because maũndũ maya nĩ kwarĩrio. Ona mwaka nĩ wũiguaga Jakubu 12 verse 38 ĩrauga, "Command your day." Ona mũgĩkũ ndĩrakĩaririe, arauga mũthenya ndũrumagwo Nĩ ũtanatuka. Ũtanatuka. Rĩu koguo ithuĩ ti kũruma tũkũruma mũthenya, Aca. nĩ kũwarĩria. Rũciũ rwitũ rĩ, rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ, na nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Gũkĩra ũmũthĩ. Past ti ya bata mũno, no ũmĩhũthĩre ta njukua, no ũtige gũtũra thĩinĩ Nĩ ũndũ wa past. present. Yes. Waciarirwo nĩ andũ mena background ĩtarĩ njega, no tũmĩmomore. Jeremia arerirwo atĩrĩrĩ, Jeremia chapter 1 verse 9 to 10, "Nĩ njĩkĩrĩte ũtungata thĩinĩ waku, nĩ njĩkĩrĩte kiugo gĩakwa kanua-inĩ gaku, na wĩra ũrĩa ũhetwo kana ũtungata ũrĩa ndakũhe nĩ kũmomora, gũtharia, Gwakũra na gũcoka kũhanda na gwaka rĩngĩ. Koguo kwĩ mĩthingi tũgũtharia ya thĩna. Ithuĩ rĩu. Ithuĩ rĩu. Na ndũngĩtharia o ũguo, no ũtharirie na kiugo. Wanona nyũmba ciakagwo ĩgĩakwo, tondũ nyũmba ti mũthingi, nyũmba nĩ igũrũ. I mean, nyũmba ti igũrũ. Nyũmba nĩ nĩ mũthingi. Mũthingi. Nyũmba ĩyo ĩgĩakwo rĩ, ĩgĩthario rĩ, gũkekĩrwo mabati, andũ matikone kĩrĩa kĩrathario. Andũ arĩa By the way, by the way, nĩ nĩ thiri nene mũno. Nĩ thiri nene mũno. Tondũ kagutue ka mũciĩ gatiakagwo mũgeni. Ma, rĩrĩa mũtĩ ũramera rĩ, mbegũ ĩkĩmera rĩ, gũkoragwo silence, no destruction, gũkorwo na inegene. During germination there is a lot of silence. Na tũtiũmbĩtwo tũkũre ta makuno. Aca. Tũmbĩtwo tũkũre ta mĩtĩ. It's a process. Nona na nĩkĩo ndambĩrĩria hau ha rĩtwa rĩ, tondũ rĩtwa nĩ rĩafectaga andũ. No aciarirwo nĩ mũtumia wĩna ruo. Ta rĩu ciana nyingĩ cia single mothers ta niĩ rĩ, nĩ tũrabatara gũcaria Ngai, tondũ wathoma Kĩrĩkanĩro wega, Exodus chapter 34 verse 19 to 20 ĩrauga marigithathi nĩ ma Ngai, nake Caitani augaga nĩ make. Na nĩkĩo marigithathi makũragwo. Kwĩ mwana waciarire wa mbere, na tondũ ndwamũneanire, ti kũmũtwara kanitha-inĩ, that's not the idea. Nĩ ũcarie mũthĩnjĩri Ngai, ũtware mwana ũcio kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, arĩrie mwana ũcio. Na niĩ njaragĩria ciana nginya ci thĩinĩ wa nda ya manyina. Ta rĩu ciana ciakwa na itekĩtwo scan, tondũ nĩ niĩ ithe, nĩ cimenyaga ci thĩinĩ wa nda ya nyina. Na ngahutia ndeo na Na ngacirathĩra ũgacirathĩra. Na ngacihe marĩtwa. Tũtiũkaga kũnyitwo off guard Aca. atĩ tweta ciana citũ. Atĩ anga. No. We baptize them and we prophesy to them. Tondũ Isaiah chapter 8 verse 18 ĩrauga, "As for me and the children God has given me, we shall be a wonder and sign in the land." Atĩ gwata niĩ na ciana iria Ngai ahete, tũrĩkoragwo twĩ kĩonereria thĩinĩ wa bũrũri. Na Thaburi 112 verse 2 ĩkauga ciana ciakwa nĩ igatuĩka cia bata na nĩ igatonga. That's it. Koguo tũrerathĩra ithuĩ na tũkarathĩra ciana citũ. Nona mũtumia angĩkorwo e mũkĩgu, no aumagarie mũrũme kaburi-inĩ angĩaga kũhĩga ta Abigaili. Wone mũthuri waku ahana ona Anabeli, ũkũmũteng'eria kaburi-inĩ. Oi. Tondũ rĩmwĩtaga kĩrimũ. Nĩ ndakũnengere Ngai ĩka ũndũ. Athuri aingĩ mathiĩte kaburi-inĩ prematurely tondũ wa atumia kwaga kũhana Abigaili. Abigaili rĩrĩa amenyire mũthuri wake nĩ kĩrimũ ta rĩtwa rĩake rĩ, ambire kwĩrathĩra, erire Mũthamaki Daudi, "Ũkandirikana." That was a prophecy. Na rĩrĩa mũthuri wake akuire, Abigaili akĩhikio nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi. Prophesy for yourself na ũhumbĩre mũthuri waku. Tiga kũmwanĩka. Rĩu tũrario tondũ ũtonga ũrĩa Ngai arenda gũtũnengere to wa mbeca, to mbeca he kĩndũ itangĩgũra. Nĩ kũrĩ thayũ ũcio, nĩ kũrĩ maũndũ macio tũtonaga metagwo invisible blessing. Atĩ ũgakoraga nĩ mwagũtha mwaka gũtirĩ mũndũ wanyu ũrwarĩte wondi. Oh yeah. Kambuni-inĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. By the way, nĩguo. Mũrimũ nĩ ũrigitĩkaga thibitarĩ, ndwari ndĩrigitĩkaga thibitarĩ. Na ndwari yũkaga nĩ gwĩtwarithĩria, tondũ he maũndũ mwekire nĩgetha tũcoke harĩtwa. He maũndũ mwekire ũrĩa gũtagĩrĩirwo. Nona mũkĩrĩa kĩagararu, we ũkĩgũra, ũkĩracĩrio irio, ũkĩracĩrio mwarĩgu agĩũka akĩracia, ũkĩrĩa na ndwagũrĩte Na nyina. Ndiagũrĩte nyina. Ũkĩrĩa. Nĩ ithuĩ twĩtwarithĩirie. Kanceri ĩgũkũnyita ĩkwanjia mũmero, rĩu thibitarĩ nĩkuo ũgathiĩ kũracĩria. Oi, Ngai wa arĩa me. Isaia 1:19 ĩkauga, "Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, mũrĩrĩaga indo njega cia thĩ." Na yambĩrĩirie na 18, "Ũkai tũcire." Mwarĩkia gũcira na Ngai, wathĩkĩra Ngai, 19 ĩgatuĩka ũgai waku, it become your portion. "Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, mũrĩrĩaga indo." Twambe tũcire. Rĩu rĩ, ũngĩona mũthuri ũratonya gwake akoria nĩkĩ gĩkũrugĩtwo rĩ, nĩkĩ gĩkuo, kaĩ tũtekũrĩaga neika, rĩrĩa wanjia gwĩkĩra pururo na wĩika rĩ, ũtakĩrĩ ho. Nĩkĩ gĩkũrugĩtwo? Ndũĩ ona kĩndũ gĩcong'i gĩkĩragwo pururo, gĩtiĩkĩragwo singular. Ta ũngĩigua mũthumia akĩ introduce mũrũme, "Ithuothe twĩ gũkũ," kamenya mũrũme ũcio ndarĩ ho. "Ithuothe twĩ gũkũ," ĩ mũgatigwo confusion, mũkarigwo nũ. Nĩ waigua ũguo, "Ithuothe twĩ gũkũ," "Ithuothe twĩ gũkũ." No kĩndũ beautiful gĩkĩragwo singular. Ũyũ nĩwe wakwa. You see that? Yes. Rĩu rĩtwa rĩ, mũndũ nĩ abatara ku identify gĩtũmi gĩa kũheo rĩtwa rĩu rĩarĩ rĩake. Na marĩtwa maingĩ ma Gĩkũyũ maingĩ, sorry to say, matirĩ ngoga. Nĩ marĩ gathĩna. Nĩ marĩ gathĩna. Tondũ ta rĩu arũme metanagio na rika. Wagwĩtanio na rika, ũgetanio na kĩmera, ũgetanio na nyamũ. Maingĩ makorwo me ma gũcarĩrĩria. Na kũrĩ mangĩ twĩtaga absurd names, ta Wanye. He ndagĩtarĩ mũrata wakwa wĩtagwo Wanye. Ona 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 Na harĩa- nĩcio athondekaga. Nĩ gynecologist wa arũme. Nyee nĩ cia mbũri. Oh, tondũ ndũrĩ rĩu in general rĩ. In general. Rĩu nĩgetha andũ macimenye. Nĩgetha mamenye. Ona harĩa ũiguaga hetagwo Ona ona itiĩtagwo ciĩtagwo ithe witũ. Amari ũranjaka Ngai. Thibara gũkũ thambia ĩ. Yugaga atĩrĩrĩ, no ũthake na nyondo cia thoguo no ndũngĩthaka na ithe witũ. Rĩu no eyũrĩria arĩa Ndũngĩthaka na nyee ciake. Ya, wĩ mũgĩ. Ũtegũkua. Ona harĩa harĩa stage ĩrĩa ĩtagwo Wanyee rĩ. By the way rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩ. Nĩ sorry nĩ gũgũtinia rĩ. Stage ĩyo rĩ, nĩ hakũrinwo angĩ arata aitũ. Mũkũrinwo ũcio arĩ na gĩthĩnjĩro. No nyee ciothe cingĩathĩnjirwo. Ngai. Ĩĩ. Nĩkĩo hetirwo atĩa? Wanyee Road. Rĩu nĩwona rĩu marĩtwa macio. Ta rĩu gwĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ gwĩtagwo Kanungaga. Kanunga, ĩĩ. Ĩĩ. Gwĩ kũngĩ gwĩtagwo Gatina. Kũu nĩ ndĩkũĩ. Na kĩrĩa Nyĩrĩ kũu nĩkuo kwĩ marĩtwa funny funny, ithe Kahuno. Ituramĩro. Ituramĩro na haha Gatũndũ. No no rĩu ũguo tugaga, no ndahunjĩtie Gatũndũ mũirĩtu ũmwe ngĩmũria kwanyu nĩkũ Ituramĩro. Ngĩrigwo ĩ nĩkĩ aranjĩra ũyũ. Ndiũĩ. Nĩ mĩro gwaturagĩrwo. Mĩro, mĩro nĩ ĩno ĩrĩmaga. No kwĩ marĩtwa moru ta rĩu he andũ ndathire hetagwo ithe yakwa, nĩ stage ĩtagwo ithe yakwa, gũtirĩ arũme. Ta rĩu ona Huruma ndũĩ ndũĩ gĩcagi kĩu kĩaheanirwo nĩ Moi. Tha. Kĩahetwo kwanza single mothers. Na kĩo arũme aingĩ matitoboraga mathiĩ kuo. He handũ hetagwo wĩteithie, ndiũĩ kana nĩ ũhoĩ. Nĩ ndĩhoĩ. Hau ũngĩgathũkĩrwo nĩ ngari ndũkarũgame. Nĩ wĩteithie. Wonaga njana irũgamaga harĩa igũrũ. Ũboragwo kĩrĩu. No marĩtwa macio matingĩcenjeka. Nĩ macenjagio tondũ kwĩ matũra me marĩtwa moru matarĩ ngoga. Ta rĩu ona Naikuru rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai. Nĩ kuga ngoma ciaka. Upepo wa kisulisuli na kwĩ mbara. Ndũĩ nĩkuo kwanyu. Ĩ roho mũru. Roho mũru. Wa ũiru. Ũiru, Na exactly. mũcene. Na ũiru rĩ, nĩ kĩrathi kĩa mũico ũtanatuĩka mũrogi. Ndũthiaga kĩrathi kĩngĩ. Ndakwĩra ũguo nĩguo Bishop Kuria anjĩraga. Nĩguo kũrĩ. Naikuru ũngĩona mũndũ ũhonokeire kuo agatobora. Ĩ mũcene. Ĩyo nĩ mbegũ ya Ngai. Na ũiru. Nĩ upepo. Yes. Karuo kau ga Na gũtũraga handũ hamwe. Ĩni. Na ona taũni ĩyo ĩtakĩnenehaga. Ndĩngĩneneha. Ndĩkũraga. Because it's a spirit. It is a spirit. Na andũ marĩanaga enyewe kwa enyewe. And I think it is all those kĩrĩa taũni icio ciothe ũngĩrora kũndũ ta Njoro, Moro, Elbagoni. Yes, yes. Tũtigacuke maĩ tũikarĩire ihiga tondũ Ĩĩ, tondũ ningĩ nokuo tũkũinũka. Nokuo tũrĩinũka rĩ. Maya gũtuohia. No rĩu tũikaraga kuo no ti kuo tũrĩ. Rĩtwa nĩ twacenjirie. And the other thing. Ndika nĩ wamenya marĩtwa maingĩ kwanza ma Kenya manĩmĩtwo nĩ Maathai. Ĩĩ nĩ Maathai. Ona Nairobi. But they don't own. Ti kwao. Ti kwao. Oronjororoko, Naivasha, Ndigiri, Limuru nĩ kuga mai ma ndigiri. Koguo no ũbatithanie na wage gũgateithĩka. Umĩre ta Johana Mũbatithania warĩaga ngigĩ. Nĩ tondũ ma mũndũ ũcio arĩaga ngigĩ, na nĩguo acokanagĩrĩria andũ aingĩ. Ndakwĩra, Ngai arotũteithia. Rĩu rĩu rĩtwa rĩa kũndũ ta rĩu Kakamega, original ĩgwetwo Kachamega. Nĩ mũkuru wa cimba cia Baruya na Kalenjin. Kachamega. Andũ acio moraga na magera na ngero maikaraga ha. Nĩkĩo ndũngĩthiĩ Kachamega umere na kĩndũ tondũ nĩ mũkuru wa cimba. Nĩwona Nĩ Gaciĩ? maũndũ maingĩ. Gaciĩ rĩ, nĩũĩ nĩ gũtuĩria, Gaciĩ rĩ ti rĩtwa rĩa kũndũ, nĩ mũndũ wetagwo Gaciĩ, aumire Mũrang'a nĩ ũndũ wa mũtuthũko warĩ kuo, andũ marwaraga matiahonaga, mageria kũgarũra nyũmba atĩ anga nĩ rũhuho rwarehe rĩ, gũkĩrema, ũkageria kũhakwo tĩri gũkarema, mathamĩire Gaciĩ okĩire okire agĩikara harĩa Gaciĩ, wanyita? Na wambata rũgongo he handũ hetagwo Ngeca. Ngeca ti Mũgĩkũyũ, nĩ Mũikamba, etagwo Ngeca. Oka kuo makĩgũrana. Rĩu koguo andũ aingĩ arĩa me haha ũrona rĩ, nĩ Ikamba na Gĩkũyũ. Nĩ roho ũcio. Nĩ roho ũcio. Yes. Na handũ hothe he Mũikamba, na nĩ njũĩ kũrĩa Ikamba maratwĩrorera rĩ, ũngĩaga gwĩtigithũkania Mũikamba nĩ abuĩtagwo mũno nĩ thĩna. Thĩna wa biũ. Na makanitha maingĩ Ikamba ũngĩthiĩ ona matihothaga kĩndũ gĩkũrĩ. Ikamba gũkũhe kĩndũ nĩ hinya. Nĩ hinya. Nĩ marĩ, nĩ roho is a spirit. Nĩwona? Na maroho maya nĩ magucanagia. Rĩu Mũikamba, Mũikamba ũyũ ũgwĩtwo Gaciĩ rĩ. Ngeca. Gaciĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu Ngeca nĩ aciarire ihĩĩ ici. Igĩrĩ. Kĩhĩĩ kĩa mbere agĩgĩta Kĩhara. Mbarĩ yekũagĩrwo nĩ ũramenya he karũgano we. Karũgano keho. Kĩhara. Kĩhara. Mbarĩ ĩyo ya Kĩhara. Nĩ harĩ ĩno ĩngĩ mũrĩmo ũyũ ya kĩhĩĩ gĩu gĩtwo Ndenderũ. Na ndende rĩu tiga rĩu Ngai ahingũkire gũtirahingũkaga. Rĩu history ĩyo nĩ very important kũmĩmenya. Ya marĩtwa kwanja. Ya marĩtwa. Ũcoke rĩu wathiĩ Ngeca no ũkora andũ metagwo Kĩronye. Kĩronye no igua nĩ Mũkamba. Nĩ ya Kĩronzo. Nĩ kũrĩ mbarĩ ingĩ ciĩ kũu cia Tonyi cia Ndũrũbũ. Mwathi. Mwathi ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. What do you mean? Yes, Mwathi ti Gĩkũyũ. Nĩ Ndũrũbũ. Nĩ Ndũrũbũ. Na gwitũ nĩ kũrĩ Mwathi. Nĩcio icio. Na nĩ kũrĩ atĩ egwĩtwo atĩa nĩ rĩora rĩora nĩ tũkũrĩcokera. Na rĩu rĩ maingĩra noguo makĩkĩgũrana. Koguo ũhoro wa maũndũ maingĩ nĩ wacambicũkire wa Gĩkũyũ. Tondũ nĩ ũgũkora rĩu ona maingĩrana na Maathai, airĩtu mahikio nĩ Maathai, rĩu gũtianjia kũracio mbũri, kũraracio ndegwa. Na mũndũ aracĩirio ndegwa nĩwe amenya onete mũirĩtu wake ahikĩtio nĩ Mũmaathai, Mũmaathi, etagwo Maathai, akinyaga na rari. Menya rĩu gacembe nĩ eherera, nĩ tũgombe. Rĩu kahistory kau gathiĩ, mendia airĩtu ao, moka gatũra kena harĩa getagwo Kiambu. Yes. Kiambu original yayo nĩ handũ andũ maugithagio mbu. O ng'ombe ici ciaracio igoka igatahwo. Na iratahwo kĩ Jakubu. Unaona ciana cia Jakubu? A Simeoni na Levi. Mathiĩ tondũ Diana nĩ kũrĩpwo arĩpwo rĩ. Na Shekemu nĩ angenagia mũno tondũ augire niĩ reke atuĩke mũka wakwa. Tondũ marĩkia kũracia nĩ matunyirwo. No no igua nĩ kũrĩpana marĩpanĩte. Aya ciana cia Jakubu ikiuga tũtigũranaga na ipi. Yes. No nginya mũrue. No nginya mũrue. Na marua mekiumĩri mayũka magĩtahwo indo iria makuĩte. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ arakarire mũno. Na akĩruma Simeoni akĩmwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrekire. Ĩ rũracio rũu rũtiathire handũ. Nĩ amarumire. Nake Rubeni na nĩwe warĩ mũkũrũ. Ĩni. Akĩrwo we nawe nĩ ũndũ wa kũhaica ũrĩrĩ wa thoguo. Yes. Yes. Kahĩĩ gakũrũ nĩ ta ithe. Yes. Akĩhaica ũrĩrĩ wa ithe agĩkoma na Biliha. Yes. Na Biliha rĩ arĩ thuria. Arĩ thuria. Thuria nĩ concubine. Yarĩ ya mũcaĩ. Yarĩ ya mũcaĩ. Ĩni. Rĩu arĩkia gwĩka ũguo rĩ no kũruma arumirwo. Ũgũtũra wegegaga ta maĩ marĩ igũrũ. Rĩu Rubeni nĩwe mũkũrũ no nĩ arumwo. No nĩ arumwo. Ũrĩa warathimirwo nĩ ũyũ nũ? Benjamin wa nyũmba ĩno nini. Ĩĩ actually. Na nginya genealogy ya Jesu rĩ ndĩthiaga kwa Rubeni. Aca ĩthiaga kwa Benjamin. Ĩthiaga kwa Benjamin. Yes. Tondũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũrathime. Koguo nĩ kũrĩ mĩthingi andũ marabatara gũtuĩria kĩrumi kĩaingĩrĩire ha nĩ atĩ andũ amekire nĩgetha twĩhoranie na kĩrumi kĩrĩkũ. Nĩwona nĩ maũndũ very deep. Very deep. Very deep. Nginya ũhoro ũcio wa marĩtwa. Ta rĩu tathiĩ rũgano rwa Manase. Manase na Ephraim. Yes. Ũrĩa marathiĩ Manase na nĩwe mũkũrũ. Yes. Handũ ha kũrathimwo Manase araheo no motho. Mũikamba angĩkwenderia kĩndũ ũmũnengere mbeca ũhĩtũkĩirie haha ndangĩcioya. Aci aci ndangĩcioya. Wakĩmũroga. Ũngĩona agĩkũnengereria haha nĩ gũkũroga. No rĩu kũrĩa kwa Ayahudi rĩ kwĩhĩta nĩ kuoya magũrũ moko maku ũgatonyia magũrũ-inĩ. Nĩ wehĩta Abrahamu nĩgetha Isaka agacarĩrio mũka rĩ oire moko make akĩka atĩa? Gĩtonyia hau kwĩhĩta akiuga uga ndũgacarĩrie mũtumia wakwa mũtumia kwa ndũrĩrĩ. Nĩtiguo mathiĩ Mesopotamia. That's a story for another day. Yes. Rĩu history nĩ very important. Nĩ very important. Na tũticokaga history tũgatũre kana ĩtũre. Aca. Nĩ kũmenya maũndũ maya mekirwo angĩkorwo biũ biũ nona Ephraim nĩ arathimwo tondũ anengerwo no kĩrĩa. And actually even marĩtwa maya Ephraim rĩ matiarĩ kwa Jakubu. Aca. Jakubu nĩ thĩna ũrĩa onire nginya kũgũrwo gũikio irima kwendio kwa Potiphar. Yes. Athiĩ gũtuĩka ngombo. Rĩtarwo na agatuĩka prime minister. Juthufu. Juthufu. Acokire akĩhikia mwarĩ wa Asonath, etagwo Asonath. Yes. Mwarĩ wa Potiphar. Yes. O mũtumia ũyũ wamũigĩrĩire kĩgenyo. Yes. Atĩ nĩ ekwendaga gũkoma nake. Yes. Nĩwe wacokire gũtuĩka mother-in-law, nyaciara. Yes, nyaciara. Ndũkanathake. Nĩ ũrona connection ĩyo? Rũciũ rĩrĩ rũtiĩkaine. Ĩĩ, ndakwĩra. Mũndũ ũratuĩka nĩ mũici bũrũri ũyũ ndũngĩnengerwo aici rĩu nĩwe ũrathana. Ti ũrĩa andũ maugaga. Harĩa ikagio. Harĩa ikagio tiwe ĩgũaga. Na no ĩgwe handũ horu. Ngai amĩoe tondũ yake. Yes. Mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Yes, ndĩũraga. Na nĩ wega gwĩtigithũkania ona ciugo ciothe negative ciaragia igũrũ rĩaku. Isaiah 54, this is why good to know the word. Ũmenye kiugo ũgakĩaragia, ũkaragĩria mũtũrĩre waku. Isaiah 54 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ rũthanju rũkĩrĩtio igũrũ rĩaku rũkagacĩra. Rũrĩmĩ ruothe rwaragia ũru igũrũ rĩaku nĩ ũkarũkũma. Yes. You condemn, you refute that tongue. Yes. Tondũ warongoreirio ciugo cia gũkuoha. Yes. Atĩ anga ona wacera ndũkanandue. Yes. Kaburi wakwa ndũkanoke. Ũgũtũra ũrũraga. Ngano ta icio. Yes. Na ũrerwo nĩ mũndũ wĩna authority. By the way. Na Ngai kĩrĩa aroraga, aroraga maguta na authority. Nĩkĩo ũrona andũ ta rĩu ateti arĩa othe mararũmire Uhuru ona e mũru matinacoka tondũ ararĩ na maguta. By the way, ona e mũru. Kambũri ndũkanathake na maguta, nĩ makarangaga gĩtũngũrũ na no magũkarange. We. No ũthĩne na rĩtwa nĩ tũkũrĩiga mũhohio, no ũthĩ ake ũhoro wĩrehe ta Reke wĩrehe. Reke wĩrehe. No ũthĩne tondũ nĩ wanyarira aciari aku makũrere na we ndũramaigua. Ũthĩne biũ ũkonaga indo nĩ cioka no nĩ watunywo tondũ ndũrĩ mũrathime, nĩ wathakire na aciari. You know, Exodus nĩ thama 20 verse 12 ĩrauga tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku matukũ maku mongerereke na ũtũre wega. Koguo gũkua wĩ mũnini ti godly. Ti godly. Mũciĩ ũrathika ciana handũ ha ciana ithike nyina ao na baba wao. It's not good. Kĩu nĩ kĩrumi gĩa thĩna. Kĩu nĩ kĩrumi. Gĩtonyete kũu. Na Thimo 23 verse 22, thikagĩrĩria thoguo mũciari ũrĩa wagũciarire, Yes. na ndũkanatirike nyũkwa ona ate gĩtarania. Yes. Verse 25 kauga atĩrĩrĩ, canjamũraga mũciari ũcio wagũciarire, ĩĩ reke ikarage mũkeno. Yes. Thimo 30:17 kauga atĩrĩrĩ, Akenyũkĩte. Akenyũkĩte. Yes. Reke Thimo 30:17 kauga mũndũ ũrĩa ũrumaga ithe na akanyũrũria nyina, nĩ mahuru mahuru ma werũ-inĩ Ma magakũra maitho cianda-inĩ. make. Ĩĩ, Yes. makũre maitho make. Yes. Rĩu ndũkona nĩ mũndũ mũthũre. Ndũrĩ na vision, nĩ ũrĩthiaga ũgategwo nĩ agũrũkia mĩthemba yothe, mbeca ciaku ciothe no ũthire kwa maraya and all that. Rĩu rĩ, ũngĩrũga hau ũke kĩrĩkano kĩrĩa kĩerũ rĩ, Luka 2:51, nake Jesu agĩtherera na Juthubu na Mariamu, na nĩ athĩkagĩra aciari aya na nyina, nĩ aigaga maũndũ macio ngoro-inĩ. Yes. Nona nĩho rĩu acoka akauga nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ, akĩendagwo nĩ Ngai. Akĩendagwo nĩ Ngai. No hau ha mbere andũ matithomaga. Aca. Hau nĩho ũhoro wambĩrĩirie. Nĩ amathĩkagĩra. Ũcoke ũke wa Efeso ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ithathatũ ĩmwe, inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai Athĩkagĩrai aciari aciari anyu. mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo ũguo nĩ kwagĩrĩire, nĩgetha verse 3 Yes. mũtũre matukũ maraya Yes. na maũndũ manyu magĩrĩre. Yes. Maũndũ manyu kwagĩrĩra rĩ, nĩ gũikara wega, kĩrĩa wathũkũma ndũratwara thibitarĩ, gũtirĩ ndwari, tondũ rĩu tugire ndwari nĩ ya kwĩrehereria. Rĩu nĩwaigua rĩu ũhoro ũrĩa wa gũtĩa kĩrathimo gĩaku kũrĩa kiumaga, because charity begins at home. Na kĩrumi kambũri gĩtibataraga passport. Aca. Gĩtibataraga visa. No ũhambe ndege ũthiĩ rũraya ũikĩirie aciari moko gĩkũbuate gĩkũhie kũu. Rĩu andũ aingĩ waigua atĩ anda ndĩna rejection, pastor wera rejection, rejection ĩyo yumĩte kũ? Okorwo ndwaciarirwo nĩ baba wanyu agĩkũrega wĩ thĩinĩ wa nda, akiuga we ndũrĩ wake, mamu wanyu na kana nĩwe wereheire maũndũ ũkĩruma mamu wanyu. Rĩu nĩwĩ kambũri, kuona njaga ya thoguo nĩ mahĩtia manene mũno. Nĩ mehia mũno. Na kuona njaga nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wona thoguo nĩ ombanĩte nena gacangiri ga kambĩ, ndeto icio ndwagĩrĩirwo kwaria. Wagĩrĩirwo nĩ gũkira ki. Nĩ gũkira ki. Wagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra maũndũ ta mau. Ĩhĩ, no korwo nĩ ũkwenda gũteithia thoguo rĩ, muongerere mbia ombane biũ, we ũkorwo wĩ mbere. Yes. No twanjie kuga atĩ baba mĩtugo ĩrĩa areka. Yes, okorwo nĩ anyuaga njohi, tiga kuga ndũkũmũhe mbia mũne anyue akũrathime. Nĩwe ũĩ ũrĩa nĩwe gwĩka ũrĩa nacio. gwĩka nacio. Your part is to give. No twagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra maũndũ Aca, aca, ma tiga. thoguo. Macio nĩ maguta na Ngai nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũgaciarwo kũndũ kũrĩkũ. Koguo kwĩyohorithania nawe ndũkanyitwo nĩ kĩrumi, do your part. He mũthuri ũmwe wohirwo na gũkũ bũrũri fulani fulani, na akĩohwo nĩ tondũ nĩ anyitwo akĩiya na iyagĩra ciana ciake na mũka irio makarĩe. Marĩe. Na ngaririkana kiugo gĩ thĩinĩ wa Thimo 6, ndiũ kana wanakĩigua, verse ĩranjia 31, kauga atĩrĩrĩ, mũici ndanyitagwo, ndũkanathekere mũici tondũ ndanyitagwo. Angĩkorwo aiyĩte nĩgetha ehũnie. Nona gũtuĩka igũrũ kau kĩanda. Ndoragio hau atĩrĩrĩ, Ndoragio. No anyitwo arĩhaga maita 7. 7 Gwata na bamĩrĩ yake akaruta kũnyitwo. kĩrĩa gĩothe enakĩo gwake. Kambuni ũkenagia tondũ nĩ wandĩko nĩ gũtahwo. Verse 32 rĩu nĩyo ĩronania nĩ mũici wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtharia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩonaga tiga nguraro na kĩ. No rĩu tũkinye hau ha mũici. Rĩu mũici nĩ akĩnyitwo aiyĩte irio, agĩthiĩ njanji ũrĩa wamũtuĩrĩire augire ũũ, ndikuoha, no mũkũmũingĩra handũ ndakaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua akue. Mũka akĩoya guoko akiuga, "Thank you, your honor, you have vindicated me." Nĩ kambũri na ti itherũ ndĩ narĩo, mũtikaranagia na mũkaguo nĩ gũkwenda. Nĩ kĩrĩa onaga. Nĩ kĩrĩa onaga. Nĩ ũrĩ kĩo. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ kĩo, otherwise ũngĩaga kũ deliver you are Nĩ useless. egũthiĩ. Nĩ egũthiĩ. Nĩ egwetha ũngĩ wĩna kĩo. Ĩĩ, na ciana no ciĩte baba wĩ muoyo. Obvious. Ĩĩ. Na athuri Oh, yeah. matirĩ mamenya ũguo, atumia matirĩ wendo, maheanaga kĩrĩa menakĩo kwĩnyihia. Na mũndũrũme wothe ũngĩnyihĩrio nĩ mũtumia nĩ amwendaga. Arũme matirĩ kwĩnyihia na matirĩ kwĩnyihia nĩ atĩa. Ĩyo nayo nĩ topic ĩngĩ Ĩyo hiũ. nĩ topic ĩngĩ hiũ Nĩ mũno. tũremĩaria. Rĩu Yes. rĩu ka gathuri gaka kohwo rĩ, mwarĩ akĩoya guoko. He rũtha tu ngonaga baba o wiki rita rĩmwe nĩ sawa na ndũkanakuge gĩa kũrĩa. Mũirĩtu athiaga akongithia ithe. Magĩkĩra CCTV akĩonekana na nĩ ma nĩ kuongangaga nĩkĩo atakuaga thikũ na ita ciathira 3 months magĩcokia igoti-inĩ. Jaji akĩũria mũthuri ũyũ nĩ wongaga mwarĩ guo nĩkĩ na niĩ nĩ very immoral. Akiuga nĩ nyendete mũirĩtu wakwa mũno. Nawe wongithagia thoguo nĩkĩ nĩ nyendete baba mũno. Ciana cia airĩtu nĩ njega, Ngai nĩ atũrathimĩre Amen. ciana citũ cia airĩtu na ndĩrahoera mũciari wothe ciana icio ũrarera kamwe gagakũririkana. Rĩu no Ngai nĩ andathimire nĩ ndĩ mahatha. Nĩ ũrĩ mahatha? Ai, ndĩ mũrathime brother. Eh. I have four daughters, one son. Ah, thank you. Na kĩmũrũthi kĩu Ngai aheire no kĩega. Nĩ kĩega kwĩ No Ngai. no gĩtinũmbũyagia airĩtu ũrĩa mekangaga. Ndĩ nĩguo gũthiaga. Airĩtu nĩ a bata. Actually nĩguo gũthiaga. Nĩguo gũthiaga. Ĩĩ. Kĩmũrũthi kĩroraga nyina. Ĩĩ nĩ obvious. Ona kĩngĩgraduate na niĩ ndĩhĩte school fees rĩ, no niĩ makĩũrũra. Ona gĩti- Kwĩganithia nĩ Ĩĩ. enayo. Ĩĩ mwanake ũrĩa wakwa. No airĩtu marenda Matirĩ rĩu. airĩtu marenda tũhũrwo mbica nao. It's powerful. Yes. Na tuma ha. Tuma haha mũirĩtu akiuga nĩ endete ithe. Ĩ wĩ mũgĩ. Atĩrĩrĩ. Yes. Jaji akĩoya karamu akiuga ndonete wendo ta ũcio kuma rĩrĩa atuire gũtuithania macira na Ever. athana bamĩrĩ ĩno mũthuri ũcio na mwarĩ maheo mũciĩ nĩ state gĩa kũrĩa matikanarĩhe nginya makauma thĩ ĩno. Let me talk to you brother, mũciari nĩ akuongithirie na cira ũtanagwa rĩ, ongithia mũciari, ongithia. Waga gwĩka ũguo nĩ gũkua ũgakua na ũgakua wĩ mũkũnũi. Mũkũnũi nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Ndona ndagũtwara kũraihu mũno. Okorwo eho tiga kũmaka. Ndeka mathabu ma rĩrĩ mũtungatĩri ma andũ arĩa mena aciari thaa ici Yes. na matirĩ shughuli nao. No kwĩganithia na kũu nja ũkĩona thĩna, you will not go far, you will not. Atĩ mamu wanyu ũhũraga thimũ ũkamĩrorera. Ĩno nĩ mami e muoyo anjĩraga ena tũminji kacuku, ngoya ngari ngekĩra betũrũ ngaharũrũka na ikuru kamai brother kareciragia nĩ minji nyendete kagetha karanjĩra "Ĩ, ithe wa caba nĩ wendete minji gĩra karimũ ti minji nyendete nĩ Maitũ. thogora ndarĩhaga Nĩ maitũ. andathime." Na mami agĩkua atigire uga atĩrĩrĩ, mũriũ ndoeta itu ĩno na ndahaga gũgakuĩra nyũmba ĩno na nĩwe ũrarĩra ona ndioire no nĩ aheire. No ũgae indo inya kwĩ mũciari waku, ciugo cia kanua gake ci njega kana Yes. no ũgae mũrata wa nyũkwa kana thoguo. Na nĩguo maandĩko maugaga. Yes. Yes. Na nĩkĩo ũrona ona Jesu atanakua atigire agaya nyina akĩra Johana the beloved disciple ndoragĩra ndaheire Petro Aca. ũrĩa wa gũtema na matũ. Ĩĩ, nĩ ndamũheire. Amwĩhokeire Johana. Yes. Eh, Kai. you see this? Yes. No ũgae finances cia baba wanyu ona angĩaga gũkũgaĩra no ũmũtware igoti-inĩ na ũgae. No indo icio rĩ itirĩ kĩrathimo. Kĩrathimo ndũngĩtunywo, no ũtunywo indo icio ciothe no kĩrathimo ndũngĩtunywo. Na kĩrathimo gĩkĩ twaria ũhoro wakĩo nĩ gũthingatwo gĩthingatagwo. No menye no ũciarwo nĩ mũciari ũtakwendagĩra wega, but we part yaku nĩ ũhĩge. Ũpurĩ. Ũpurĩ part ĩyo. Yes. Njĩrĩga gũtwara mũtumia ũmwe tũkagĩre kĩrathimo kwĩ nyina, tũkĩihũria indo probox, twathiĩ nyina akĩruta indo icio nĩ ũraugire ici nĩ iria mũraiya thirikari-inĩ na mũirĩtu rĩ nĩ AP. Kai mwathani. Kũrĩ aciari mecokagia ona angĩ magĩkorwo na ũthegere kambũri nĩ ĩthegere ĩgĩtua kũrĩa ũkĩ ĩthuragĩria njũkĩ. Ĩthuragĩria njũkĩ. Ĩka faint. Ũthuru wayo nĩ very kĩrĩa mũno. Cia faint ĩkarĩa ũkĩ. Kũrĩ aciari me ũthegere tondũ nĩ mũrume arenda gũtigĩra kĩ kĩrumi. Ĩĩ nĩ kũrĩ aciari mataraiguana na ciana. Ĩĩ na nĩkĩo njĩraga andũ kũrĩra ngũĩ nĩ kũheithagia mũndũ gĩtĩo. Ũngĩona mũciari ena ũkanyu gĩrĩa mweherere. Mweherere o kahora. Mweherere kahora. Ĩĩ, kahora. Ndũkarie nake Korwo nĩ ndũkagucanie. thoguo kana nĩ nyũkwa. Yes, na nĩwamenya agweta kiugo no egũkũruma. Ĩĩ nĩ egũkũruma. Ta rĩu wĩ mũirĩtu kũrĩa ũhikĩte rĩ, mũngĩhĩtania na ciara rĩ, agwete ciugo ciothe ona ahete nguo, akũrumĩrĩra thĩinĩ wa gĩthũrai, nyamũ ciothe cia gĩthaka, ciĩga ciothe, kĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita. Kĩrũgaga tondũ kĩrumi nĩ kĩrĩ handabu, nĩ kĩrĩ raini, gĩkanyita mũriũ. Tondũ kĩũĩ kũu. Kĩũĩ kũu. Yes. We ndũrĩ wa thakame yaku. Ĩĩ. Kĩahĩtia rĩu kĩathiĩ kwĩ mũriũ wake, gĩkarũga gwĩ ciana ciaku. We mũthuri ũyũ kũu ũgũranĩte ona mangĩkũnyarara ndũrĩ waracia makwĩte marĩtwa mothe, kĩrumi gĩtingĩkũnyita, kĩnyitaga mwana wao. Gĩgacoka gĩgathiĩ gwĩ ciana ciaku. Koguo purpose nĩ nene mũno ya kũgũrana. Tũracegia ona ti tondũ wa ũrĩa Nĩ ciana. Nĩ ciana. Nĩ ciana. Nĩgetha maũndũ mao mathiĩ wega. Ĩni. Na nĩgetha matikananyitwo nĩ ndwari. Kambũri, kĩrumi kĩa ithe wa mũndũ kĩhutagia njohero gũthiĩ nginya magũrũ, kwonja, arthritis, iũndũ ingĩ ta icio. Kĩrumi kĩa nyina wa mũndũ kĩhutagia ngingo Gũthiĩ na igũrũ. Gũthiĩ na igũrũ. Meciria. Kũgũrũka. Kai. Kĩbaba. Eh? Nĩ maũndũ mangĩ niĩ ndiroĩ. Iũndũ ici ciothe cia kuma haha. Do you know why? Ĩno nĩ biology. Ithe wa mwana ekĩraga mwana maũndũ matano. Number one, thakame. Thakame ĩrĩa wĩnayo nĩ ya thoguo. Nĩ ya baba. Number two, mahĩndĩ. Frame ĩno yothe wĩnayo nĩ ya Nĩ ya thoguo. baba. Mahĩndĩ. Na nĩkĩo atumia arĩa moragagwo athuri ao magathiĩ magacenjia ciana marĩtwa, tondũ yo nayo nĩ ngui, nĩ nũgũ, ndekwenda ũhoro wake. Mahĩndĩ ndũnacenjia, thakame ndũnacenjia. Koguo kũrĩ o mbara. Kũrĩ o mbara. Kwĩna legal ground ya mbara mwana ũcio kwatakwo. Na ciana iria icenjagio marĩtwa gĩkienyenji kĩu atĩ tondũ nĩ warakara, rĩu ndũkwenda gwĩtanio na mbarĩ ĩyo na waciarĩte na nĩ thakame yao. Ĩyo nĩ mbara ĩtagathira, mbara ta ĩrĩa ya Daudi atũrire arũĩte nĩ ũcenji wake. Rũciaro rũrĩa rũgũtũra rũkaga. Akorirwo nĩ mũndũ wa Ngai wĩtagwo Nathanieli akĩheo ũhoro ũtarĩ ngerekano. Gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na rũru, kamũthĩni karĩ marĩanagĩra kĩihũri. Nĩ rũgano rũu. Daudi akĩgucia nderu akiuga njambi ĩrĩa nda ĩhũrwo na ĩũragwo na ĩrĩhe maita mana. Na Nathanieli akĩmwĩra, nĩwe wĩkĩte ndeto ĩno, Ngai akwĩhokeire Isiraeli, ũkoya kagondu ka mũthĩni. Nĩ oya Uria mũingata, acoka oya Berisheba amũtua mũka. Maciara Solomon. Ndeto ingĩ ciĩ ruo. Tũgũtaraga maũndũ, tũgũtaraga maũndũ matano. Number three, gender. Gũkorwo wĩ mũndũrũme kana wĩ mũndũ mũka, gender ĩyo ũrĩa wadeterminire nĩ baba wanyu. Na koguo ũngĩona mwanake ũrahikia mũirĩtu agaciara njirĩtu, ti mũirĩtu wĩna thĩna, we nĩwe YY ũhana spaghetti hĩu, ciĩtagwo YY, nĩ ciĩtagwo chromosome, nĩwe ũdeterminaga. Ĩĩ, no nginya ũkorwo na XY nĩgetha ũciare kahĩĩ. Hallelujah. Amen. Nĩ biology. I know that. Ĩĩ, tiguo? Yes. Koguo nĩwe ũdetermine the sex of a child. Then number four, kĩmone gĩkĩ kĩa white gĩtagwo cornea. Nĩkĩo kĩreflectaga mbica, gĩikagĩrio mbica ĩrĩa yahũrwo gĩka reflect. Cornea. Ũhetwo nĩ thoguo. Ah, nĩ ũranjaka mũno bali. Cornea. Nĩ ya thoguo. Ĩĩ. Ĩno. Ĩhũragwo mbica yauma kũndũ ĩka reflect gĩcicio kĩu kĩrĩa kĩrehagĩra andũ mathĩna. Cornea ĩyo ũngĩona ĩkĩrehe thĩna, he kaũndũ mwarehanĩire na mũthee. Andũ memenyerere. Ĩtĩkio nginya Ezekieli nĩ Ezekia. He ithe wa rĩrĩ, ithe wa Johana Mũbatithania nĩ tũgwate Zakaria. Zakaria. Marĩtwa macio makuhanĩrĩirie. Zakaria. Ĩĩ, Zakaria. Ateo nginya gĩtarania na ndarona nĩ kwandĩka andĩkaga rĩtwa na akĩrwo na ndũkaria nginya kĩama gĩkĩ kahinga. Andũ mateagwo gĩtarania matikanarume ciana. Twĩ namba kĩ? Five. Five, njuĩrĩ, magego, nĩ thoguo. Rĩu nake nyina wa mwana rĩ, tondũ baba wanyu arekagia itumbĩ, itumbĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩkuĩte maũndũ marĩkũ? Marĩ. Maya ndakwĩra. Mũtumia arekagia mbegũ. Mbegũ nĩ mũthuri. Mũtumia nĩ itumbĩ. Nĩ itumbĩ. Mũthuri nĩ mbegũ. Nĩ mbegũ. Rĩu itumbĩ rĩ rĩrehaga maũndũ matano. That is mamu wanyu. Nyama, manyama maya mothe wĩ namo maumĩte kwĩ mamu wanyu. Number two, fluid, the synovial fluid ĩrĩa green ya magũrũ, na saliva, nginya mata, kĩmira, mata, maithori, macio mothe maumĩte Kwanja maithori. Ĩĩ, maumĩte kwĩ mamu wanyu. Then number three, ĩno nĩ gũkũmakia, tombo. 80% Nĩ ya mami. tombo nĩ mamu wanyu. Koguo kũhĩga kana kũrita kwa mwana ti mũthee, nĩ mamu wanyu. Kana nĩkĩo kwĩragwo mwana ũrĩa mũkĩgua tũragia nyina na kĩeha. Exactly. What do you mean? Niĩ ndeciria. Genetically rĩ, ũmbi-inĩ wa Ngai rĩ, mũirĩtu kana mũtumia nĩwe ũndĩtamainaga mwana kũhĩga kana gũkĩga. Nĩkĩo ũkĩhikania okorwo wĩ macaria, ndũkahikie mũirĩtu thimbo agũciarĩra tũrimũ. Caria mũtumia mũracũku. Tau nĩwona hikĩtie ndagĩtarĩ. We nĩ ndagĩtarĩ Ciana kuma ciakwa tene. itagĩthiribaga. Ĩ, ti niĩ. Nĩ harĩa. Ikorĩrwo, and this is scientifically proven. Ona gũtuĩka no ũciare ciana na mũtumia mũgĩ o abuse mũtumia ũcio, Oh. ciana cione We mwenyewe ũmũ abuse. We mwenye ũmũ abuse, agũciarĩre tũrimũ. Thĩinĩ wa brain ĩyo ndakwĩra ĩ faculty inya, IQ, intelligent quotient, ũgĩ wa kũnyita mathabu, gĩthũngũ, physics, maũndũ kũnyita, intelligent ĩyo 80% nĩ nyina, 20% nĩ mũthee. Then there is SQ, social quotient, ũhoti wa gũikarania na andũ. Arũme matiũĩ social life. Matiũĩ actually. Ũngĩthiĩ ũhiki kana ũthiĩ mathiko, percentage nene ya andũ arĩa mokaga kũu Nĩ atumia. Magucĩtio nĩ atumia. Ona arũme aingĩ magucagio nĩ Magucagio nĩ atumia. So social quotient nĩ mamu wanyu 80%. Then there is the EQ, emotional quotient, kũhũta, gũtheka mathaa marĩa magĩrĩire, kũigua toro na gũkĩra. Those ones. Nĩ mami. Nĩ mamu wanyu. Niĩ ndioĩ maũndũ mau. Na mũnyui wa bangi rĩ, bangi ndĩhutagia intelligent quotient. Korwo no ũnyue bangi ũhĩge mũno, ĩhutagia emotional. Nĩkĩo ũkora mũnyui wa bangi ndarenda gwĩthamba. Emotionally nĩ araigua nĩ mũtheru. Mũnyui wa bangi nĩ arĩaga mũno mũno mũno, nĩ no arĩe ũkũrĩa. haha athiĩ akĩrĩa arĩaga, tondũ emotionally ndaraigua nĩ mũhũnu, ndaiganagia. Aca. No ikare ũguo ikatheke ndo ndaramenya arathekio nĩkĩ. Ĩhutagia emotional quotient, faculty ĩyo. Then the last one and not the least, nĩ harĩ faculty, nĩ rumu cia tombo, ĩtagwo AQ, adversity quotient, ũhoti wa kũhĩtũkĩra mathĩna wĩna soko sober ũtegũteithio nĩ mũndũ. Ĩyo nĩ ya mami. Nĩ ya mamu wanyu. What do you mean? Athuri tũngĩ subject wa maũndũ marĩa atumia mageragĩra rĩ, akĩrĩ o gũkua. Mũtumia aroha nda mĩeri 9 na ndetio ũteithio, we ũrohũgita wiki ĩmwe cibũ wanyu atoĩ, kũhũgita tu cibũ no nginya akorwo ĩ ũngĩtemwo kara thakame tu yume, ũtindaga ũgĩtangatha. Wendaga andũ othe mamenye. Ĩ mũtumia rĩ, nĩ aceragĩrwo nĩ ageni o mweri o mweri, na ndũkanjũrie nĩ ageni arĩkũ, na matitangathaga ona amwe ndũngĩmenya. Ndũngĩmamenya. Ona no arĩo nĩ mũtwe na ndũmenye. No we ona ndũ Adversity, ũhoti ũcio wa kũhĩtũkĩra mathĩna, atumia mahetwo 80%, na nĩkĩo maheaga mwana 80% ya kũmĩrĩria. Rĩu koguo no ona ũkĩruma mũndũ wa chau mama brother, Ũramwĩra ma. Woo! Thikĩrĩria, thikĩrĩria, arabu rĩ, nĩgetha tũgathĩrĩrie atumia kidogo, na my mother onake ndarĩ ho, mahurũke ũhoro. Na no korwo nĩ mamenyanire ndũĩ twĩ neighbor. Obvious. Nĩ macemanirie. Aha. Nĩkĩo It's wonaga unfortunate rĩu tũngĩathiĩ tũmaikĩrie kanyamũ. Ũrĩa ndagũtwara ndona nĩ ũngĩikia kanyamũ. Reke ngwĩre, reke ngwĩre, niĩ kũu nyendaga gũtinda kũu tondũ nyonaga roho wao ũrĩ o kũu. Nĩkĩo ũrathimĩtwo. Yes, na nĩ njũĩ harĩa mandutĩte na harĩa tũkinyĩte thaa Kĩrĩa ici. ũgũtĩa nĩ rĩrĩ, nĩ kaburi ũcio, ndũkaharaganio. Waharaganio mũkona mbara. Okorwo wone ũrĩa gakĩirwo. Nĩngũthiĩ, tũgũthiĩ. Ĩ, ũrĩa gakĩirwo, thikĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, na ndamenya thaa ici mũciĩ, mũthuri angĩkua, yeah? Mũtumia ũcio, mũciĩ ũcio ũrũgamaga ka na mũtumia ũcio ndakahika. Mũciĩ ũcio ũtũraga ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa 80% ĩno rĩu ĩ tombo-inĩ. Ĩno ririkane athuri, athuri ndikwĩria megũcogo. Haya, akorwo nĩ mũthuri, nona mũthuri, nona mũtumia angĩkua, mũthuri atigwo ona atakĩninaga mwaka. Eni akũgĩte kũu. Na mũciĩ ũcio ũkaharagana. Eni ndĩronire kanyamũ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kathekirie mũno, kuku ni kuku, jogoo ni jina. Kuku ni kuku, Haiya. jogoo ni jina. Na ndĩrarũmanĩrĩire na kangĩ, jogoo hatembei na vifaranga. Jogoo halisi hatembei na vifaranga tondũ nĩ ekũguraria mĩkinyĩre-inĩ. Eni kuku ni kuku, jogoo ni jina. Rĩu mũndũrũme gũtinda akĩrũgama mbere ya andũ akiuga nĩ mũthuri, mũndũ ndaugaga mũthuri agatuĩka mũthuri. Kũgĩa nderu ka mbũri ti kuga wĩ mũthuri. Ciĩko. Ona thenge nĩ ĩrĩ. Wanda akĩonire ngui ĩna mbuĩ. Ĩni. Ĩikarĩte nginya Mũndũ ĩgakũra. ndatuagwo mũthuri nĩ mbũri. Mĩtugo. Nĩ mĩtugo, ũgekinya, you raise a family. Family ĩyo ĩgagũkũria na maũthĩ macio twaria rĩ, tondũ nĩ wĩkĩrĩte mwana rĩ, then mũndũ wa gatatũ thĩinĩ wa ũmbi wa mwana rĩ, nĩ Ngai. God. Mũtumia he kĩndũ twatigia, nĩ aheaga mwana pupil, kĩmone gĩkĩ, gĩkĩ kĩa black, na nĩkĩo kĩhũraga mbica, nĩkĩo kamera, nĩkĩo lens. Nĩkĩo lens, nĩkĩo gĩzumaga. Rĩu kĩmone gĩkĩ gĩtagwo pupil na gĩthũngũ, ũhetwo nĩ mamu wanyu gĩ gĩothe ũguo ũgaĩte kũrĩ we. Yani ndũrĩ handũ ũngĩũra. Ndũrĩ. The last one, gĩkonde gĩkĩ ũrona Nĩ kĩa mami. The skin. Nĩ nyũkwa mũtheri. Nake Ngai tondũ arĩ ho akĩona mũkĩũmba mũndũ. Agĩkĩra maũndũ make muoyo. Ĩĩ. Muoyo ti wa mũthee na, na nyina, ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Atĩ ona wĩna maũndũ macio mangĩ mothe hatarĩ muoyo wĩ tũhũ. Agacoka akahe mũndũ ũcio kĩndũ gĩtagwo common sense, five common sense: kuona, kũigua, gũcama, kũnungĩra, kũhutia. Na gĩthũngũ, sight, hearing, smell, taste and feeling. Icio ciothe, they are God given. Gũtirĩ mũndũrũme ona ũrĩa professor ũngĩciara mwana amũhe kuona, Nĩ ma. amũhe kũigua, Nĩ ma. amũhe gũcama. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ ũcio the five common sense. Common sense. Agacoka agakũhe mbuguĩro, understanding, na right, ũtheri. Kũrĩ andũ me maitho no mationaga. Nĩguo. Nĩkĩo Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 119 verse 130, 119, Psalms 119 verse 130, gũtonya gwa kiugo kĩa Ngai kũrehaga ũtheri na mbuguĩro kũrĩ andũ arĩa ahũthũ. The unfolding of the word of God brings right and understanding to the simple. Rĩu ona ũhoro ũyũ tũraheana, andũ arĩa maitho mao mekũhingũka mauga, "Oh my God." Koguo na mami angĩga corrupt meciria makwa, ndikamene baba, tondũ mũtumia ona heanĩte maũthĩ macio mothe ndakwĩra, ndangĩrathima mwana. Aca. Mũthee nĩwe ũrathimanaga. Nĩ baba. Nĩ baba. Na nĩwaigua mahĩndĩ, buremu na thakame. DNA. Nona na nĩ ũru mũno gũthaka na baba wanyu, onokorwo nĩ mũkũnũi kana ahana atĩa. Ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe mũthee. Ũguo terie nĩwe ũkuĩte kĩrathimo. Nĩwe wĩna bungũro cia ũtũũro waku. Ũrespect mamu wanyu, no ndũkamũthikĩrĩrie ndeto iria akũhe, no agũtũgũgie akwĩre ĩyo nĩ ngui don't hate your father. Ndũkahũthĩre njĩra yothe ya kũmena thoguo. Na you know the other thing, you can never correct your father. Ndũngĩhe baba wanyu guiding and counseling. Akĩmũikĩria thĩ, ũrenda kũmũtara wĩũ njogu ĩtangĩgĩcindana, ũtangĩgĩcindana ĩgũgũthika. Ona imagine ũngĩatarire mũthee wakwa. Ndĩrakĩmuona, ndĩrakĩmuona. Ndũngĩtara thoguo. Aca, aca. No ũngĩkaigua nĩ ũkwenda gũtuka you know, gĩkĩ nĩ gĩgũkuoya. Never subject your parent or somebody you love to mob psychology. Mob psychology nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkanatwarithĩrie mũciari waku mathitanga. Mob psychology nĩ ũndũ ũmwe na mob justice, kũmbanĩra mũciari waku atĩ we nĩ wagĩa na gĩikaro. Mũthi mũikarithie. Mũikarie Kĩu thoguo nĩ thĩ, kĩrumi. Ũmũhande. Kĩu nĩ kĩrumi. Ũmwĩre ũkĩnjĩka na ũkĩnjĩka ona, don't ever. Kĩu nĩ kĩrumi. Ona akũhĩtĩirie, brother, Kĩu nĩ kĩrumi. eherera. Wanyita atĩ we nĩ warega kũgaĩrwo mũgũnda. Rĩu weta athuri. Kana wathiĩ gwa cibũ atĩ tũrũgamane nawe mbaũ-inĩ. Mwana wothe ũthiaga mbaũ-inĩ Kai mwathani. Wetha nĩ kũnyua. And you know what, ũngĩkaheo handũ ha gwaka nĩ mũciari rĩ, mũndũ ndakaga nyũmba ya ihiga kwao, mũndũ akaga mabati, tondũ hau no ũtunywo. Mamu wanyu angĩhurũka na nĩwe ũrakũprotectaga, gũke ũngĩ kũu nĩ wehera. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Kana mamu wanyu akũmene, athogothe mũthee agĩkweheria kũu. Kaĩ Rebeka atareheririe Esau? Nĩareheririe. Na aranengereria Jakubu. Very true. Mũthee endete kĩna ona Very nĩ true. na ma nĩwe warugire. Very true. Menya mũthee endete irio ihana ũũ, cina cama ũũ, gĩkĩra spice iria endaga. Nĩguo. And therefore Njiguaga ona mũciari ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra nĩ sorry. Aca. Ti mamu wanyu akwĩrage nĩ sorry. Aca. Sorry, ndekera tu. Ngai. Atĩ kana nĩ Na mwamenanire nĩ rĩu. andũ mamenya. Rĩu agũkinyagĩrie mĩario sorry Nairobi. Niĩ rĩ, gũtirĩ ũthoma na rĩene. Mami arohurũka handũ hega. Arohurũka ũhoro. Mami nĩ twaikarire handũ tũgĩikania moko, thiĩte ngaka mũciĩ e nyũmba ya mabati, tũgĩikania moko, twaikania ngĩmenya ndikwenda kũrumwo, ngĩthama ngĩthiĩ ngĩkombora mawanga. Nĩ Nĩ ũrahona? ndĩrakĩhona. Ngiuma nyũmba yakwa ndaigĩte nginya ng'ombe, ndathi ndakombora mawanga, ndiarĩ na ũhoti, ndakomborire nyũmba yahanaga thito kwa nyina wa ng'endo. Ngai agĩtũrathima, after 2 years tũkĩgĩa mwana. Na nĩ twanjĩrĩirie gũkĩra tondũ mũtumia nĩ akoretwo andĩkwo wĩra. Ah, mwana ũcio nĩ tondũ wa rũthũro na ũrĩa ndonaga mami ena bunjo rĩ, tũkĩaga gũtua mami. Rĩu wone ũrimũ. Ai ai. Na nĩ ũru mũno gĩtĩkagio gĩaka kĩara. No nĩ ngũkania arũme, tiga kũrũmĩrĩra mũkaguo mũno. Tiga. Wa gũte. Nĩ egũgũte. Na kaigo kaneraria gatinyitagwo na guoko, kanyitagwo na kamũtĩ. Ũguo mũkaguo angĩkora athiĩ, ndũgetĩkĩre gũthiĩ gwa cibu atĩ mũcokanwo. Kwanza ũngĩkaigua agĩkwĩra indo ciakwa no ikuirwo nĩ kĩnuthia kũnunuha, menya kĩnuthia kũnunuha nũ, atĩ nĩ akuaga indo wega, menya nũ. Menya nũ. Ĩyo nĩ mbũthĩ ndaheana. Nĩ mwanake wa makara. Ĩĩ, ĩyo nĩ mbũthĩ ndaheana. Rĩu niĩ mũtumia wakwa twakĩrĩ ndũgũ, tũkĩrĩkanĩra nake. Mwana ndakone thĩna rĩ, nĩ kũgitĩra tũtue mamu wao. Mami etagwo Nduta, tũgĩtua Nyokabi. Kai. No tũkĩongerera rĩtwa rĩngĩ rĩa kũhumbĩra, Shalom. Ndũgathiĩ mũciĩ ũkore ciana ciĩtĩtwo Deborah, Gift, Blessed, wĩcirie kũu kwĩna thayũ, nĩ mbara. He kĩndũ marahitha. He kĩndũ marahitha. Na hunjia nĩ tũkwenda tũtige ũkatuni wa kũhĩngĩca andũ atĩ gũtirĩ kĩrumi kĩa mũciari, nĩ kũrĩ. Nĩ gũkoragwo. Rĩu mami rĩ, onokorwo nderirwo rĩ, rĩera rĩ nĩ rĩagire gũtwagĩrĩra, na nĩho ndĩragweta ũhoro wa ndwari rĩu. Mwana wakwa akĩnyitwo nĩ ndwari, ti mũrimũ. Twatũraga Evans nginya gĩtanda tũkĩmenya gĩkĩ nĩ gitũ. Gwakinyaga hwainĩ mwana akatakwo. Oi. Akaga rĩera. Korwo nĩ hĩndĩ ya corona tũngiugire nĩ corona. Rĩu ndagĩtarĩ ũmwe wa ciana wĩtagwo pediatric, etagwo Dr. Uganda, agĩtwĩra tũgũre mbirika tũgatherũkagia maĩ na tũkehumbĩra mũrengeti 10 minutes, mwana ũcio akahingwo. Rĩu twekaga saumu ya burĩ 10 minutes. Mbirika ĩyo no mũthĩ ndĩ nayo. Nĩ tũthiĩte kwa ng'ang'a waneno Mombatha, nguĩte mbahaca ya 10,000 ũguo, tũkamũnengere ahoere mwana. Mena nyina makagwa, me atumia nĩ very emotional. Niĩ ndikũgwa, ngerorera ngeciria mwana nĩ aho ona ikuru tũgacoka kĩũndũ kĩrĩa ningĩ gĩkawacoka. Ndĩ toro Ngai akĩnjiguithia na ngĩrwo na mũgambo maita mahinga merĩ, thĩna wa mwana wakwa nĩ mami. Anyway, nderutĩire igongona, ngĩthiĩ tũkĩrĩanĩra na mami, ngĩkĩra mbahaca 2,000 ngĩnengere my daughter, ngĩcoka tũgĩka shopping ya nguo. Twathiĩ tũkĩrĩanĩra mũtumia neighbor tagwo nyina wa mũnderu arĩ o muoyo, na Ngai arathime mũtumia ũcio. Ngai aromũrathima. Arorire mwana wakwa akiuga, "Hĩ, mũhunjia wĩna kana kena njuĩrĩ ĩkũhana hĩ, njuĩrĩ ĩyo nĩ yathakara mũno." Mami akĩigua ngoga ĩyo nĩ ekũmĩenda, akiuga, "Gaka akĩrĩ niĩ nduĩtwo." Na tondũ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya tiwe nduĩte rĩ, ngĩrĩra. Oi. My daughter nake akĩnyitwo nĩ kĩũndũ, agĩkora nyina, akĩmũnengere mbahaca. Mami akĩhĩmbĩria mũirĩtu wakwa. Mwana ũcio nderi ũndũ ũngĩerirwo nĩ aũnwo. Rĩu twabocirwo gũcenjia notification, tũtue rĩu Shalom Nduta. Nduta. You meet one of these days my daughter. My daughter areka mathabu digiri ya kerĩ St Paul. Amen. She's a sharp, sharp lady. Amen. That's a miracle. Rĩu nĩ kĩama. Kũrĩ aciari moragĩte ciana ciao, no ũcio nĩguo ira ũrauma ngoro-inĩ yakwa, na ndirĩ na guoya ona korwo mwana wakwa aigua rũgano rũu. And I'm very proud of that. That is my second daughter. Na kumania na hau, chapter ya rũthũro yakwa na mami ĩkĩehera. Na ngĩthoma maũndũ manene mũno, tondũ kambũri kũhera nĩ kweheragia ituĩro. Na rĩrĩa warega kũrekanĩra, when you forgive, you let a prisoner free and you discover the prisoner was you. Rĩrĩa warekanĩra, wohoraga muohwo. No ũgacoka kũmenya we nĩwe warĩ muohwo. We nĩ uma muohwo. Oye. You see that? Nelson Mandela ohorwo rĩ, e harĩa aumĩra, augire atĩrĩrĩ, "Ingĩohorwo njoke ndũre na irema ici rĩ, ngũtũra rĩrĩa muohe." Ta rĩu ona to nĩ njũĩ anene aya twacagũrire nĩ matũthikagĩrĩria. Riggy G, etwo Riggy G, our deputy president twendete. Ngai angĩmũteithia aigue mũhunjia ũyũ ũrĩa ekũmwĩra, ndeto icio wekirwo nĩ thirikari ĩyo yathirire, tigana nacio. Mai ma tene matinungaga. Marekere. Ona matitũraga. Ĩĩ, na wamarekera rĩ, we nĩwe yohora. Actually nĩ gũtoma matomaga. Na ĩno nĩ specific ndaria nĩ ũndũ wa deputy. Nĩ njiguaga ndĩna ruo akĩgweta maũndũ marĩa ekangirwo ti mega, atĩ akorirwo akĩrutwo nguo mbere ya aruti a wĩra, mbere ya mũkati ũru. Kũrutwo nguo mbere ya mũkaguo nĩ Nĩ kawaida. Nĩ kawaida. No rĩu he ciana na aruti a wĩra, that was very bad. No rĩu ndeto icio rĩ, nĩ atige gũciaria. Nĩ ũndũ wa ruo nĩ rũu. Ruo rũu na amũrekere. Na yes. Nĩ ekũhona. Rĩu niĩ maũndũ marĩa ndahĩtũkĩirio ũguo rĩ, ndabocirwo kũrekanĩra, ona ndamaria nĩ tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩoka. Ĩĩ, ona yes. Ndi atĩ nĩ ũndũ Nĩ harĩ ũhoro ngũbangĩte. wakinyĩrĩra. Ĩĩ. Na I have seen God, kĩũndũ kĩu mwana anyitagwo gĩgĩthira na gĩgĩthira up to date. Rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo "Maitho ma Kĩroho". Mũirĩtu ũrĩa ũraina gũkĩra acio othe rĩ, Nĩ ũcio. Nĩ ũcio. Ĩ? O ithuĩ tũrĩ aciari tũkaheo iheo tũkoraga. We could be our own destiny killers and dream killers. Njĩrĩga kũreherwo mwana ũyũ, ngerwo condition yake ti pastor, tũtikwenda gũthoma, tũkwendaga ũhoere mwana ũyũ atĩ anyitĩkaga ũguo akagwa. Ngĩmũrora, ngĩmũria atuĩtwo ũũ, akĩnjĩra tũmũtuĩte father in law. Nĩ atĩa baba wanyu atigire auga atanakua? Hihi augĩte no nginya akaneo thuti na tai, thiĩ mũgũre. Thuti na tai. Thuti na tai. Mũnengere ũrĩa Na tondũ- ũtuĩtwo ũyũ. Exactly. Yes. Na mweka ũguo rĩ, mwakinyia rĩ, mũhũrĩre. Yes. Na ndirĩ kĩndũ ngwenda, thiĩi. Yes. Ĩhĩ pastor, ĩhĩ thiĩi. Mathiĩ makĩneana ũguo, mwana akĩhona. Arĩ sawa. Magĩũka gũcokia ngatho, gũka kuga nĩ twakenire. You see that? Ta rĩu rĩ, he mũndũ wĩna ruo tondũ ahirirwo ihu. Waheirwo ihu rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ aregire gũkũrerera mwana, hatiarĩ handũ mwarĩ na covenant nĩ yakũrerera. Ũcio nĩ ithe wa mwana ũcio, whether nĩ aparticipatire, mbegũ ĩyo nĩ yake. Nĩ yake. He mũirĩtu ndahunjirie handũ o ũguo ĩ, Ngai akĩkĩra kiugo rema, ngĩhunjia thoko-inĩ rĩ, mũirĩtu arĩ na ihu, and by the way ahirĩtwo nĩ pastor. Ti kuga atĩ wĩ pastor wĩ mũhakũre. Aca. Ĩhĩ, Wĩ na hinya. Nĩ ũrĩ na ciĩga iria ciĩimbagia. Nĩ gũcontrol icontrolagwo. Nĩ remote, remote yaku nĩyo ĩkoragwo thĩ. Ĩĩ, ũkarega. Ĩthirĩte maiga. Koguo rĩ, ndiragweta rĩtwa rĩu atĩ tũhũre ahunjia. Aca. Nĩ mũhunjia nĩ mũndũ. Nĩ ahirire mũirĩtu ihu. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, akĩnyora handũ ngĩhunjia after many years, nĩ ndahunjia thoko, ngiuga ndũkanaruta ihu rĩu, no ũkorwo nda yaku ndĩgakua mwana ũngĩ. Akĩigua kiugo kĩu, athiaga kũruta ihu na arĩ na mbia, na nĩ ahetwo nĩ mũndũ ũyũ wamũhirĩte ihu. Oye. Amũhete mbia akaruta ihu nĩgetha rĩtwa rĩa mũhunjia rĩtũre rĩ relevant. Oh. No ndaramenya gũtuĩka mũragani, tondũ we wateithĩrĩria kũruta ihu nawe wĩ manda. Wĩ manda. Mũirĩtu Ngai nĩamũteithirie agĩthiĩ Amerika, o ũguo akĩrorera ũguo akĩngora handũ ngĩhunjia. That is after 26 years. Haiya. Ũguo ahirĩtwo ihu ena mĩaka 24, ai 24 kambuni tirĩ ndanjia kũhunjia. I know. Rĩu nĩ ahũrĩire thimũ akĩrĩraga mũno, akĩnjĩra, "You know you are a man of God." Ngĩmwĩra, "Njĩra ũranjĩra." "Ii, you are a man of God." Akĩrĩra ĩ, arĩkia ngĩmwĩra, "No arĩkia ĩ, kĩnjĩre we nĩwe watũmire mwana ũyũ ndĩ nake agatũra muoyo." Now I'm 50 years, ahirwo ihu na mĩaka 24. Na mwana rĩu na mĩaka 26. Mwana 26, na akĩnjĩra, "Mwana ũyũ nĩ ndĩrakũrehere ũmũkũre." I had to take time kũmũiguithia ũcio wamũhirire ihu no we ithe. Nĩwe ithe. Ona kĩrĩa gĩatũmire anjĩrorere mũno nginya ndĩkie nĩ kuona ndĩrahunjia itarĩ kara, atĩ we onaga mũndũ ena kara, tondũ anyitirwo nĩ mũthunji ũyũ ena kara. Ona onaga mũhunjia akona nĩ rapist. Ĩĩ. Akona nĩ mũtunyani. No wone. Nĩwona? Akaigua ruo. Atĩ kĩrĩa gĩatũmire connect na niĩ tondũ ndĩrahunjia itarĩ kara. And I prayed for that mama. And I'm still no ndĩreterera mwana ũcio ngoka ndĩmũ dedicate. Nĩ kũrĩ andũ megũtũra muoyo nĩ ciugo ici tũraria. Na koguo ũhoro ũyũ wa kwaria thĩna rĩ, andũ aingĩ kĩrĩa kĩmanyita meciragia nĩ mbia. No ũkona mbia tu no wĩna thĩna. Mũciĩ wothe wĩna ndwari, wĩna mĩrimũ, wĩna thĩna. Mũciĩ wothe wĩna macira, wĩna thĩna. Na kũrĩ kĩrĩa kĩrehaga macira, kũrĩ kĩrĩa kĩrehaga ndwari. Ĩĩ nĩguo. Nona tondũ kambũri merĩa ĩho ũtonga nĩ maũndũ matatũ. Number one, ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ nĩguo. Angĩkorwo no gũikũrũkio ũguo ũhũthĩre kĩoro kĩa ndu na ũkĩre ũtarĩ na thĩna, you are a millionaire. Na nĩ ũrahota yani nĩ ũrathiĩ kahinda kau kanene. Ĩĩ, na ndũrĩ na issue no gokĩra. Right now tũraria kũrĩ mũndũ ũngĩcera gwaku okorwo ndũrĩ na kĩoro gĩa gũikarĩra a divert, ĩĩ. Na ũigue angĩahĩkĩke tondũ rĩu ndarĩhi. Ndamenyire ũguo kĩoro gĩa gũikarĩra ndũgeciria nĩ gĩa itonga, nĩ mũndũ wĩna wathe. Hatirĩ starehe ciĩ hau. Na nĩguo nyendete. Nĩ ũkwenda ĩ, no ndwĩ rĩu Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. No ningĩ wagĩkũra mĩaka yathianga ĩkĩregaga rĩ, ũkaga wega. Tondũ ningĩ ndũgũkinyia gũ strain. Ĩĩ nĩguo. No ndenda kũheana that theology nĩgetha andũ mamenye atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. Angĩkorwo ũraikara na ndũrĩ ndawa ũrahũthĩra nĩgetha wone toro, ndũrĩ pain killer ũrahũthĩra, you are a rich man. Ũcio nĩ ũtonga. Health is wealth. Na ũngĩaga kũrĩa wega rĩ, ũkarĩa ndawa wega. Ũngĩaga gũtĩa mũthuri waku rĩ, wĩ mũtumia rĩ, ũnyararithie mũthuri waku atige kĩrumi rĩ, maũndũ maya makanjĩrĩria gũkuma thutha. Nĩkĩo ũrona athuri mahurũka, ona atumia angĩkorwo nĩo mahurũkia athuri ona njĩra ĩrĩa mahũthĩra gwĩkĩra mũthuri stress kana kĩ, mũtumia ũcio atigagwo akĩnyua ndawa ta gĩtheri, mara nĩ magũrũ, athimwo mũrimũ ndũronekana, akanyamaria. Rĩu ciana iria nĩ ka project ciacarĩrio. Iwe tu wamũhĩngĩcire. Mũkanjĩria gũtwaraga nyũkwa thibitarĩ. Project ĩyo na rĩrĩa thoguo arĩ muoyo mũtiamũtwaraga. No rĩu nĩ arwaraga na ataimaga hĩndĩ ĩrĩa mũratwara ciana cukuru. Tondũ nĩ kũramenyeka kwĩna cukuru fees ithiĩ. Nĩgetha ciana cianyu itikana. Tũ invoices tũtũ tũtũmagwo nĩ caitani. Ĩni, hau mwakĩninwo. Ĩĩ nĩ mwaninwo. Mũciĩ ũcio ũgathira. Now, kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ ciana. Children are wealth. Yes. Na ũtonga wa ciana ũtheremaga ta mĩri ya mĩtĩ. Ta rĩu guka wa Obama korwo arĩ muoyo one Obama agĩtuĩka president. Ima. And through that son, son atuĩka you know, you know, president wa America. Kĩndũ kĩa mbere nĩ itũra rĩakwa Kogero kũhingũka. Ndakwĩra wekĩragwo thitima ũtukũ. Ona airĩtu arĩa mekũu makĩhikĩtio nĩ athũngũ. Ĩni. Nĩgetha athũngũ nĩ ogĩ nĩ maracaria gũkũ kwĩ mbegũ njega. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni. Kogero rĩ ĩkĩingĩra geography-inĩ itũra ona to rĩu nĩ rĩtwa rĩratuĩka nĩ ramenyeka. Ĩĩ, very true. Ĩno nderirwo nĩ mũndũ ũcio ndarutire mbegũ anjĩrire your name will become a household name. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkamenyeka thĩ yothe. Ndarĩ mũkunĩke. Nĩ ririkanie tũkĩambĩrĩria. Na nĩ ũkatonga na Ngai nĩagakũrathima. Na nĩ ũkahunjia mabũrũri maingĩ. Nĩ ũkombũka na ndege. Those were stories. Yes. Kaĩ thaa ici karĩ No rĩu nĩ riri. Thaa ici karĩ Rĩu nĩ riri. Rĩu thaa ici Nĩguo kũrĩ. Tũtirĩ rĩera-inĩ. Nĩguo kũrĩ. Ĩ. Kaĩ Nĩguo kũmbũka kũrĩ. na ndege karĩ kĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona gũtuĩka gĩtĩ kĩa ndege ti ta kĩa nyũmba rĩ. Tondũ no tũkũhamba rĩ kambũri rĩ. Na ndetwo ndigũthiĩ ndĩika tũgũthiĩ nawe. I can say that we are going. Tumĩte kũnene. Tũrathiĩ. Tũtingĩtigana. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Rĩu America we are coming. Prepare for us we are coming. Yes. Rĩu rĩ. Nĩguo. Ũtonga wa gatatũ rĩ. Yes. Wĩ thĩinĩ wa Thaburi 91. Thaburi 91. Verse 16. Nĩ ngamũhũnia matukũ. Ĩ ma gũikara gũkũ thĩ. Rĩu nĩwona ũtonga ũcio wa kũhũnio matukũ, you live long, longevity of life. Ĩraumana na gũtĩa kĩ? Mũciari. Mũciari. Ũndũ ũcio ũngĩ wona watĩĩa mũthĩnjĩri Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene. By the way. Maũndũ ma matukũ ma tene. Chapter 20 verse 20. Yes. Ĩrauga Jehoshaphat akĩarĩria andũ a Juda. Mwĩhokei Jehova na nĩ agatũma mwĩhande. Iguai anabii akwa na nĩ mũgatherema. Kwanza gĩthũngũ kiugaga you will prosper. Yes. You will succeed. Yes. Success ĩno kĩrauma kũ? Yes. Akĩrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩ nĩguo. Ĩ, na ũraigua mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ rĩu watũmwo kwarĩrie. Yes. Honor my prophet. Yes. And you shall succeed. Yes. He maũndũ ũtangĩhota kwĩohora namo. Yes. No Ngai nĩagũtũmagĩra mũnabii. Yes. Agakũnyitithania. I could be somebody's today destiny connector. Mũndũ ũtũrĩte ndakahika. Ena ũthiũ ũtangĩthekia mwana rĩrĩa na nyitĩrwo no ndakahika. Ĩ. What a thing atĩ ona ũrĩa wanyuĩrĩra kũhika no ahikirio nĩ gacũcũ gakuka gakũrũ. You know that's not a good thing. It's not a good thing. Ĩ, ndũrahikio nĩ mũndũ wa rika rĩaku. Because kĩhiko to kĩhiko. Aca. Aca. Yes. God want to connect you with the right person wa ũtũũro waku. Ti mũndũ ũrĩrirĩtaga nake ta baba wanyu. Yes. Kana ta cũcũ wanyu. Wendo ũcio ndũhotaga gwakĩka. Ĩ nĩguo. Na andũ angĩ nĩ ũgũkora mũndũ aikarĩire ikũmbĩ no nĩ arararĩra. Mũndũ ũikarĩire ikũmbĩ no nĩ arararĩra. Ĩni. Kwĩna bũthi. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ĩ, na nĩkĩo wonaga athuri amwe makua rĩ, ya metuaga ngati. Athikwo ũguo within a time, no duration of time. Indo icio ciothe. Nyũmba ĩkanjia gũkunũka ta makuno. Karigwo mbeca ici irarĩ kũ? Tondũ ĩno ĩrarĩ thimbo. Yes. Na ĩrarĩ road block. Yes. Koguo ũtonga ũrĩa tũrabundithia andũ nĩ ũtonga wa kuoya indo igũteithie. Ũikare wega. Koheretho 6:3 ĩrauga no ũciare ciana 100 no ũtonge na ũkaga gwĩkenia na ũtonga ũcio Ngai akũhete. Mũndũ ũcio akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Nĩ kĩhuno. Ũkaga gũthikwo wega nĩ ciana. Ti mũndũ ndagĩrĩirwo gũthikwo nĩ ahunjia kana andũ a Aca, nĩ itũũra. ciana. Nĩ ciana. Ĩni. That is kuge we nĩ woka kũgũra ithandũkũ. Yes. Ta rĩu mami ahurũka rĩ, niĩ Yes. ndietereire kanitha ĩgũrĩre mami Aca, ithandũkũ. No, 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 nĩ I went. kũrũgamĩrĩra kabirũ kau. Rĩrĩa magũrĩte ndathire ngĩmera ĩhĩ icio twarai handũ hangĩ ngĩ upgrade ngĩgũra Yes, ĩrĩa igũrũ. yes. Kĩu nĩ gĩtĩo. Yes. So ũraona mũciari e muoyo ũkamũhe gĩa kũrĩa ũkaga kũmwĩkĩra stress tondũ ona kaba ũrege kũmũhe no ndũkamwĩkĩre stress. Very true. Ndakanakome Agĩe na thayũ. agĩe na thayũ. Namba no mũciare kũngĩhoteka. No na nĩ kiũgũ. Yes. Ona mwanake ũkinyĩtie mĩaka 40 araria kwa nyina Na no agakoma ũrimũ. na ndagaciara nyina kana ithe. Then number 2 na number 2 arĩkia gũkua Kaburi wake ndũgathake. Mĩciĩ ĩrĩa yothe andũ maharaganagia makaburi, that is, ũmũteithie muoyo, ũkamũthika wega, a decent value, according to Koheretho 6 6 3. Ũcoke rĩu wamũthika-rĩ, kaburi ũcio nĩ ũmenyererwo. Tigai kwendia kaburi wa andũ anyu. Mĩciĩ yothe haraganĩtio kaburi ndĩagaga gũrũki na icokio. Airĩtu mahikaga magacoka mũciĩ. Ũngĩona mũirĩtu ũrahika agacoka mũciĩ, hena ka history. Mwanake ũmwe, na ĩno nĩyo ngũrĩkia nayo rĩ, nĩ mũthuri ekũmena ithe harĩa athikwo na gũkũ Pasenga rĩ, athikwo nĩ igwa mĩtĩ, athikwo agathiĩ akahanda kobeni, nĩ aharagania kaburi. Aiguire kĩndũ kĩa mũhutia, agĩciria nĩ thabai. Oye. Kũgũrũ kwarehe bituko, ethwaga ũguo ũkauma mũtu na ti kabagara. Oye. Mũtu ũngĩihũra gĩkombe. Ndetwo tũgĩthiĩ akĩhe rũgano ũrĩa gwathire. E mũciĩ nĩguo arethwa, atarĩ mũciĩ ndegwĩthwa. Ahũthĩrĩte ndawa cia mĩhĩrĩga yothe, akamenyana na dermatologist ya ngothi. Ndamwĩrire ũguo nĩguo wekire, ĩ kaburi ũrĩa nĩ ũthondekwo. Tũkĩruta igongona o ũguo tu na tũkĩhoya, ngĩrathima mwanake, kũgũrũ gũkĩhona. Nĩ mũraigua? Ũkage maingĩ we. Ndia rĩ, ĩkuaga mũthambĩri. Nĩ nĩ kuga atĩa ũguo? Ndia ĩkuaga mũthambĩri. Ona ũĩ gũthambĩra. Ona ũĩ Tia gũthambĩra. Gũtua nĩ ũĩ. Kũrĩ makararagia rũĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni rũĩ rũtikararagio. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684. Namba ya mũtungatĩri Shama nĩ 0723 24 24 11 11 20. 20. Ũrĩra. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũria mũtungatĩri, thimũ yake nĩwe woyaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ etagwo Ngai. Tagwo Ngai. Asanteni. Amen. Ngai akũrathime. Bless you, my brother. Asante. Amen. Amen.